Na itanya rĩa IEBC rĩa andũ rĩarĩ rĩa andũ mirioni 6. Ũkĩringithania namba ĩyo rĩu nĩ ta itata rĩa maĩ iria-inĩ rĩa ũhĩndĩ. Hihi nĩkĩ kĩratũma ayuthi matikeyandĩkithie? Hihi nĩ kũrĩa ceceni ici cia kwĩyandĩkithia irĩ, kana nĩo matarĩ na wendo ũcio wa kwĩyandĩkithia, ona thengia wao kuma nenda-inĩ nginyagia matũra-inĩ gũkorwo makĩgĩtia ũtongoria mwega, na ũtongoria ũcio mwega nduonekaga nenda-inĩ, wonekaga irebe-inĩ? Hihi maga kuoya kura, ũtongoria ũcio matũire meriragĩria ũkauma kũ? Bũrũri ũcio matũire meriragĩria wa iria na ũkĩ, ũtarĩ ungumania, ũtarĩ mũthutũkanio, ũkauma kũ? Icio no imwe cia ciũria iria twĩnacio thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩathĩ nĩ gĩũke, no mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ, kĩnyambe ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana, na niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thutha mũtheri, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkinyanĩirie mũbango mwega wa kũrogota na kũramata gĩko kĩrĩa kĩũnganagio kuma taũni-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno. Ũũ nĩ thutha wa rori njerũ o hamwe na mabuba ma gũte gĩko marĩa rĩu magũkorwo makinyagio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Nyandarua. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa kũrogota na kũramata gĩko taũni-inĩ citiganĩte, kuona gũtikoretwo na ngari cia kũigana gũkua gĩko kĩrĩa kĩũnganagio, na oho kĩara kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Huruma Olkalou nokĩo gĩkoretwo gĩgĩtwarwo gĩko gĩa kuma nginya Injinia, ũndũ ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũthira thutha wa rori njerũ hamwe na mabuba ma gũte gĩko kũgũrwo. Ũmũthĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha, gavana witũ nĩ ĩhotete kũgũra skip loader ĩno mũrona haha thutha witũ, skip loader ĩyo, na tũrahota kũgũra skip bins ingĩ 6 nĩgetha tũhote kũhũrana na ũhoro wa solid waste management. Ũhoro wa gĩko nĩ ũhoro ũmwe ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria bũrũri ũyũ witũ mũno, ona makĩria mũno Nyandarua County. Minister wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Nyandarua Wachira Mũgo augĩte thutha wa wĩra wa ũngania wa gĩko gũthamio kuma rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kũgĩte na ũgarũrũku mũnene, na nĩkĩo rĩu matanyĩte gũtigĩrĩra gĩko nĩ kĩonganio na njĩra ĩgwete taũni-inĩ ciothe cia Nyandarua. Gavana witũ Kĩarie Badilisha nĩ amĩkĩte sure budget-inĩ ĩno twĩ nayo, Engineer Municipality, Olokarau Municipality na Maironya Municipality, o municipality nĩ ĩhetwo mbeca cia kũgũra skip bins, na icio municipality ici njerũ, Engineer na Maironya, nĩ ihetwo municipality mirioni 10 nĩgetha mahote ku identify mũgũnda ũrĩa tũngĩhota gũtwara gĩko gĩkĩ gĩa solid waste. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũgĩa na kĩharĩro rĩrĩa ũrate gĩko, makĩria kuma mburoti-inĩ, nĩguo gũthengia ũgwati wa mĩrimũ gũtumũka. Na nĩ ngũhoya andũ aikari aitũ a Nyandarua na nginya arĩa makoragwo na businesses na andũ arĩa makoragwo na nginya mburoti, gĩko kĩu moka matigagĩite thĩ kũrĩa gĩitagwo thĩ, rĩu magĩikie skip bin ici ciĩ haha thutha, nĩgetha rĩu rori yoka no kuoya skip bins ici ĩkarũndwo igũrũ, ĩgatwarwo, cigatwarwo, gĩko kĩu gĩgatwarwo kũrĩa kĩagĩrĩire, nĩgetha tũhote kũ manage solid waste management. Bodi ciothe cia mũthubarĩ mwena ũcio nĩ cirĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria tabarĩra-inĩ cia ũngania wa gĩko, mũingĩ matũra-inĩ ũgĩkenerera makinya marĩa makinyũkĩtio. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua ngenete mũno makĩria, tondũ nĩ ndona kwĩ wĩra mwega mũno ũrarutĩka, na nĩ ndona atongoria aitũ nĩ maratwĩciria wega, makĩria gavana witũ Badilisha. Tuona kĩnyamũ gĩa gĩko, ngari ya gĩko, nĩ tuona nĩ ngũre na nĩ tuona nĩ kũruta wĩra. Tũrehoya mũno na gĩtĩo gĩko kĩu kĩeherio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, tondũ nĩ muona tũkaga thoko na kwĩna ciana tũkoragwo nacio kũndũ gũkũ, na no tũcokie ngatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho, Simon Ngure. Nao anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi nĩ mathiĩte na mbere gũtabania mĩrũrũngano magĩtetia kuongererwo kwa marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Ngaruiya aratũtarĩria, mũthenya wa kana matwarĩte mateta mao wabici-inĩ cia ministry ya ũgendi. Ona thutha wao gũtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi matinogete gũtetia mogarũrũku marĩa merega gwĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ. Mũthenya wa Aramithi makĩrũrũngana nginya wobici-inĩ cia ministry ya ũgendi. Angĩkorwo nĩ twarĩirie DG wa kũrĩa Kenya Wildlife Service na akiuga nĩ tũmũhe thikũ 3 nginya ũmũthĩ ndarĩ araria, ona no gũkira akirĩte na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwarĩria, tũgakĩona nĩ matũkuĩte na njĩra njũru. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thutha wa kuongererwo kwa marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte matiakuruhanirio ũgĩkinyanĩrio. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũrĩha mũkorania haya kaĩ system yagarũrũkire, nĩ macenjirie, mũtihetwo nginya notice ona ya mũthenya ũmwe. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ tũngĩtua gũtarĩria ũrĩa wĩra wa ũtari ũthiaga na mbere nĩ atĩ ageni marĩhagio mbere, ũgathiĩ ũkamwĩra kũingĩra Nairobi National Park kana Amboseli nĩ ndora 60, ndũngĩcoka thutha wa thikũ 5 kũmwĩra aca nĩ irongereirwo rĩu nĩ 120. No makaya mao mahanĩte ta maraikanĩrio gatagatĩ ka rũhonge rwa KWS na ministry ya ũgendi, oro mwena ũkĩorota ũrĩa ũngĩ. So KWS is not taking the blame. So they are pushing it, I think, to eCitizen. So maybe the PS for the director for eCitizen services needs to respond to this. There is no report of, they've not communicated, they've not said. But when you ask eCitizen, they say the Ministry of Tourism is the one that passes anything that goes. I mean, eCitizen is implementing what the ministry has requested. So this, all these are, we don't know. No maratetia mutambo mweru wa marĩhi ũrĩa marauga ndũrĩ na ũtheri na nĩ ũrakunderia njĩra iria andũ mangĩrĩha nacio. We had another portal before which was working very well. The issue was the staff members were very few. Now since they introduced the staff members, there was no need of introducing another portal. So we are asking, why don't we just go back to that portal that was working, and then we sort out the issues that we have at hand. Oho no morĩtie arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ kũgacĩrithia motungata mao ĩndĩ to kuongerera thogora tu. Ta rĩu wathiĩ park-inĩ ici citũ cia KWS ũgakora nginya cioro nĩ ti njega, matithondekete cioro, matithondekete bara, maũndũ mau manini nginya rĩu ũkarigwo mũrakĩongerera mbia ciake akorwo tũtirona mbia ici irathiĩ kũ na ireka atĩa. Maugĩte megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana oro nginya rĩrĩa makaya mao makaiguo na marũmbũiyo. We want them to drop these fees, and if they do not do that by this weekend, next week we are marching to parliament. Yes. Yes. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Nĩ ngatho Francis Garuya. Nake minista wa ũrĩmi nĩwe Mutahi Kagwe nĩokĩrĩire atongoria arĩa maratonyia ũteti wa ngayũkanio maũndũ-inĩ megiĩ marĩhi ma macani. Mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩ gũkoretwo na makaya ma arĩmi na atongoria makĩria nja wa gĩtaro gĩa kĩrĩma makiuga maramũkĩra marĩhi manini mũno makĩringithanio na arĩmi a gĩtaro gĩa gatagatĩ. No Kagwe orĩtie arĩmi aya mataũkwo atĩ macani marĩhagwo kũringana na ikĩro cia mũcamo, no ĩndĩ ti kũringana nũ kana nĩa maramakũria. Kagwe augĩte kĩhonia kĩa makaya maya kĩngiumana tu na kũrũngwo kwa mawatho, kũrora gĩkĩro kĩa macani marĩa o gĩcigo kĩrakũria na maũndũ mangĩ ta macio, no ĩndĩ ti kũingĩria ũteti. Mimi sina upande yoyote, but I want to say this for clarity. Tea issues are not political. Tea taste issues are not political issues. They are technical issues. We have also got options. Na tuwaambia watu wa KTDA wafanye hivi. We have said the tea market is also open. It's also open on the internet. Wewe ukiwa na majani yako, usikie pale unauza sio mzuri, it is open for you to sell anywhere in the world. Uuzie mtu yeyote ambaye unataka. Kwa hivyo ukiona pande hii bei hapana mzuri, you are free. Tuwe uende pande ingine. Tuko sawa sawa? My job, mimi kazi yangu is to make sure that tea is of high quality across Kenya. Across the whole country. Nayo tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene Nĩ yanjĩrĩirie mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhumba riri taũni ya Oljororok o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ mwena ũcio, na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratũtarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneana tabarĩra ĩno kũrĩ mwene kandarathi ũrĩa ũgũkorwo agĩtwarithia na mbere waki ũyũ, ambunge Faith Gĩtau wa Nyandarua marĩ na mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira maugĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari a taũni ĩno ya Oljororok. Haha nĩho tũronire nĩho hega ha gwaka affordable houses, tondũ borithi ĩno ĩna mũgũnda mũnene mũno ũrĩa ũkoretwo wĩ empty for all the years. Ũguo ũmũthĩ tuoka na mheshimiwa wa Oljororok Michael Muchira kũnengera site ĩno contractor. Nyũmba ici nĩ igũtũteithia ta taũni ĩno ya Njororoko, tondũ taũni ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkũra, tũtikoretwo tũgĩtuĩka classified as urban center, na kwaga gũtuĩka classified as urban center nĩ kuga ona tũtingĩakĩrwo bara nĩ kura, tondũ kũrĩa gũkoragwo na urban center bara nĩ ciakagwo nĩ kura. Maugĩte tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkuruhania waki wa nyũmba makĩria ma 480, thukuru wa ciana nini hamwe na nyũmba ya mĩcemanio, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Contractor ũrĩa twaiguanĩra nake atĩ andũ othe a wĩra ũrĩa ũkũrutwo gũkũ gũtirĩ mũndũ kuma na nja, nĩ andũ othe a Oljororok megũkorwo makĩruta wĩra. Nĩ gũgũkorwo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩgũkorwo anake aitũ makĩona mawĩra na airĩtu aitũ na atumia na athuri, na oho contractor beside gwaka nyũmba nĩ gũkorwo agĩaka kindergarten na social hall kũrĩa kũrĩkagĩrwo mĩcemanio. Wa mbere anake kana mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ mekũgunĩka na mawĩra maya, tũgakiuga nĩ wega, na andũ arĩa marahũra ũthii wa na mbere kahinda gaka tiga ũteti, mareke wĩra ũrutwo, na nĩ tuona ciĩko cia atongoria aitũ. Twarĩma tũbebe, twarĩma twahanda matharũ, andũ aya megũka gũkũ nyũmba-inĩ ici nĩ marĩtũgũragĩra. Kwoguo ithuĩ nĩ tũcoketie ngatho nĩgetha bũrũri ũyũ witũ, itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Njororoko rĩkũre. Tabarĩra ĩno ĩrakwo thutha wa ceceni ya borithi ya Oljororok gũkũ atongoria aya makĩũria mũingĩ gũteanĩria ũteti ũtarĩ na ũguni ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nĩ ang'etheri a thirikari. Gũkinyanĩrio kwa waki wa tabarĩra ĩno nĩ ũndũ ũrũthĩrĩirio na nyota mũnene nĩ aikari a Oljororok, kuona nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa itũũra rĩrĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Peter Mwangi na riboti ĩyo kuma kaunti ĩyo ya Nyandarua. Nĩyo gũtwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 5, mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda wega thaa 7 o ta ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Gwa thaa ici rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ tũrarung'a ciĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na otoguo ngũgũtarĩirie kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩwe Erastus Ethekon arĩ mwena wa Mombatha, erĩga kuga atĩ namba ĩrĩa ya aikia a kura erũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ 90,000, ona gũtuĩka itanya rĩao rĩrarĩ 6 million. Waringithania ndari icio ndakwĩra rĩu rĩhana itata rĩa maĩ iria-inĩ. Ayuthi aya nĩo marũrũnganaga magĩtia ũtongoria mwega ũrĩa wonekaga mũndũ ena kura, na hau niho ũngĩcenjeria mũndũ ũrĩa ũtarenda. Hihi nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩragĩtũma matikoe kura, na nĩ maũndũ marĩkũ nao atongoria mabatiĩ gwĩka nĩgetha gũgĩtigĩrĩra nĩ maiguithia ayuthi moe kura? Icio ndingĩhota gũithĩrania na gĩathĩ gitũ nĩ gĩũke. Reke tũhoe mwaki kuma kũrĩ mũhecimiwa Maina Mũtiga kuma kũrĩa mwena kuma nĩ MCA kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado, oro hamwe na Anthony Marufu mũhecimiwa kuma kũrĩa bunge-inĩ ya Murang'a, na tũkĩrĩ na Jesse White nĩ amwe a atongoria a andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa matongoragia mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria mwega. Hihi ngĩanjia nawe Jesse, twarĩ nawe hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano mwaka mũthiru na nĩ twarung'aga mũno maũndũ maingĩ, na ũndũ ũmwe mwakoragwo mũkiuga hĩndĩ ĩno mũratongoria mĩrũrũngano ĩno nĩ atĩ mũrenda ũtongoria mwega. Na ona rĩrĩa mũkĩaria hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano nĩ mũragia IEBC ĩhanyũkio ĩthondekwo na ihenya nĩgetha muoe kura. Na president kũhetũkĩra thirikari nĩ mahingĩtie kĩranĩro kĩu. IEBC nĩ yathondekirwo na mĩhang'o ya woyani wa kura nĩ yanjĩtie guothe bũrũri-inĩ. No namba irĩ thĩ. Hihi kaĩ nĩkĩ kĩratũma mũtigakĩoe na nĩ inyuĩ mwetirie gĩathĩ kĩu? Wa mbere Njuge nĩ twatoririe mbara na nĩ tũtingĩrira nĩ ũrĩa twekire, tondũ nĩ twakĩhatũrire aciari aitũ harĩa marĩ maikio. No rĩu nĩ twakĩrĩrire mũno tũkiuga IEBC ĩthondekwo, but still kũrĩ na gap nene ĩrĩa ithuĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Wa mbere ningiuga rĩ, turnout ĩno ĩrathiĩ thĩ na ũgakora 90,000 na iria ũraigua icenjetie anga nĩ ngiri nĩ nini. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna inaccessible nene mũno ya registration centers. Mostly IEBC center iria ciĩkuo ciĩ obici-inĩ kaingĩ cia constituencies level. Akorwo eke hũthĩre example, akorwo nĩ ta ĩrĩa itũ ĩ harĩa Thika, ũgakora mũndũ in a distance wĩ mwena wa Ngũriba, Gatwanyaga cost, kũmwĩra ambe athiĩ cost ya kũrĩha fare athiĩ aikie kura rĩ, it is painful kwake. Wera mũndũ ume harĩa Kĩmũcũrĩ arĩhe tukutuku ya 40 na gũcoka 40 rĩ, it is quite expensive. Icio, that is a meal of a day harĩ mũndũ ta ũcio. Koguo tũtirĩ tũrakinya enhanced ĩrĩa ya gũka into localities. Number two, twambe itũrore atĩrĩrĩ, creating awareness ya maũndũ maya rĩ, how has it, thirikari ĩyo yenyewe rĩ, ĩtĩkĩte ũndũ ũyũ atĩa? Ndĩkoretwo ĩrĩ vocal harĩ ũndũ ta ũrĩkũ ta ũyũ. Ningĩ rora rĩ, akorwo program iria o enyewe maramenya they are benefiting directly, nĩ mahũthagĩra nginya community health promoters mokire icagi-inĩ. Akorwo nĩ ta ũndũ ũyũ wa SHA mahũthĩrire o magĩtũkora nginya mĩciĩ-inĩ, ũrarĩgĩstithio nginya nyũmba. What about now? Tũtirona andũ me kũu into localities maroka gũka kũ sensitize andũ. Tũtiramona makanitha-inĩ, even in the events tũtirona atongoria aya makĩarĩrĩria ũndũ ũyũ. What is not happening? Tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, there is distrust na gatagatĩ ga thirikari na Gen Zs. Gen Zs matirĩ mara gain trust na thirikari ĩno, tondũ wa rĩrĩ, I don't understand why ithuĩ registration itũ, and we are still young, tũraforcwo gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ũraregister using your eye. Ithuĩ moko maitũ matirĩ marakinya kũrĩma, tũkaga fingerprints citũ kuoeka. Na nĩ mwagiririe hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twendaga tũgain mbeca kũrĩa KICC, mũtwe eyeballs citũ, tware eyeball, mũkĩgiria. How sure are we our information is safe rĩrĩa inyuĩ mũratoya? But still the Gen Zs, they don't believe in it, tondũ o maretĩkia tũbatiĩ kũregister to our parents, tondũ o ũrĩa mwagiririe harĩa rĩ, that mũkiuga mũtiũĩ where our information mũrenda ĩkũtwarwo rĩ, even us tũtirĩ na trust na information itũ rĩrĩa mũreka atĩa, mũratwara. Haya, nyitĩra o point icio inya, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩcingĩraga no rikuona mũno makĩria. No ngĩũka harĩ we mũhecimiwa, no waigua ũndũ ũmwe andũ aya ethĩ marauga nĩ atĩ kũrĩa gĩkĩro-inĩ kĩa wadi, rĩu ta wadi ĩrĩa yaku, kũu matirona ceceni cia kwĩyandĩkithia ta aikia Cihingũrĩre. erũ a kura. Na nĩ ũgũtwĩra kana irĩ Gũtirĩ, kuo. Gũtirĩ. Hihi na inyuĩ mwĩta ma MCA, itemi rĩanyu mũbango-inĩ ũyũ wothe nĩ ũrĩkũ? Okay, tũrĩa tũkona atĩrĩrĩ, kuma January ngĩciria nĩguo mekũrehe station io ciothe woi wa kura, ndagĩka ici kũrĩa ũrĩa mareka mathiĩte harĩa main station nĩho ĩrĩa nyitĩte kaunti ng'ima, hau nĩho iroerwo. No tũkona hau hena ũritũ mũnene mũno, tondũ nĩgetha mũndũ umere hihi Rũngai athiĩ Ngong'u nĩ hau kwa ihinda, tondũ akuma hau athiĩ Gĩthĩria, aume Gĩthĩria athiĩ Ngong'u, na nĩ ũkũhũthĩra ta ciringi 500. Na ũmenye thikũ ici andũ aingĩ matina mbia, gũtina mbia. Ũguo nĩ kuga mũndũ egũthiĩ kĩbarũa athiĩ wĩra wa mwako, acoke ahũthĩre mbeca na bĩa gũthiĩ nginya Ngong'u na gũcoka nĩgetha ũthiĩ oe kura. Andũ metereire hĩndĩ ĩrĩa kura ikũrehwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa ingĩ gĩkua nĩ atĩ kuma tene kwĩna mũndũ mũirũ maita maingĩ mateng'eraga last minute. Kũu nĩ tũĩ wega kuma next year one matwara station, ihenya nĩ rĩgũkorwo inene mũno. No still moye kana matioe, changes no ikuonekana 2027. There's no shortcut, tondũ ũmenye 2022 kũrarekirio kura around 14.2 million, na thĩinĩ wa 14.2 million rĩ, kwĩna kura ta ngiri ta almost 7 million itaikirio, na ici 7 million rĩ ciarĩ cia Gen Z. So gũtirĩ na ũndũ ũngĩtuĩka atĩ gũtirĩ na changes kuoneka, either kura cioyo kana itioywo. Changes no ikuoneka 2027. There's no shortcut about that. No hihi kaundu kau wahutĩrĩria atĩ kũrĩ andũ ethĩ gĩthurano Mataikirie kura. Mataikirie kura. Yes. Na no atũrona nao magĩkururia kuoya nginya kura ici. Rĩu rita rĩrĩ Hihi mogarũrũku macio magagĩũka atĩa Aha, 2027 ũrĩa ĩyo? kũrĩ nĩ ihinda rĩrĩ, andũ aya aingĩ, most of our youths, Gen Zs, nĩ mahinyĩrĩirio mũno, tondũ athiĩ wakora mũndũ nĩ mũthomu, ena masters, ena degree igĩrĩ, ena kĩ, na ndarĩ wĩra. Ũgacoka ũkaigua harĩ ũngĩ ũtarĩ mũthomu wacitararianga kĩ, ũraigua we nĩ ũra control economy na tondũ he gacĩra agereire. Rĩu ũkona andũ aya mena ruo, na still leaders aitũ rĩ, handũ ha kũka ha kũnyihia ruo rũu, nĩ kuongerera marongere, tondũ ũngĩhota kũnjĩra atĩ niĩ nĩ ndarĩire, we ũkeneire ũnyoni hadharani, surely kũu nĩ kuongerera ruo igũrũ rwa ngoro cia andũ. Koguo ũrĩa ingĩhoya most of our leaders arĩa mekuo na arĩa mena bathi ĩyo matige kuonania nda ciao mahũna. Nĩguo ingiuga mũtongoria wothe agerie kwĩhitha, tondũ ũngĩaga kwĩhitha ĩ, ũgũkorwo ũkĩyanĩka haro-inĩ kwaga kwaga kũhũrwo, no nĩ ũkũhũrithia arĩa othe ũretanio nao, tondũ wa rĩrĩ, we ũrahũna atĩ arĩa angĩ magĩkua nĩ ng'aragu. Ũngĩthikĩrĩria no ũkona ta rĩu maita maingĩ kũratuĩka atĩ ona arimũ aingĩ matihota gũthomithia nĩ ũndũ wa kwĩna thĩna, aciari magĩte mbia cia gũthomithia. Ũrakora mũciari arathiĩ wĩra wa kũrĩmia arĩhĩre mwana school fees. Rĩu ũrakora rĩu ningĩ mbia cia day secondary school iratinio kuma 24,000 to around 12,000, iratinio na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ kũrĩ mũciari ũtagũthomithia mwana, na ũkwenda gũthomithia mwana, ndirona biũ mwana ũrĩa ũkwaga gũthoma manyitanĩra ũguo, ruo rũu nĩ rũkorwo rũnene mũno. Koguo kwa leaders no metĩkĩre magerio mekwaria ruo rũrĩkũ. Nĩguo. Ruo rũu. Right. Yes. Ngĩũka harĩ we mheshimiwa Manucho, na ndiona wĩna itonyo nyonaga na atongoria a kũrĩa South Africa a EFF. Yes. Ngwĩciria rĩcimbũrĩicaga nĩ ta kĩonereria kĩa inyuĩ, nĩ inyuĩ mũrarehe mogarũrũku thĩinĩ wa bũrũri. Na hihi mogarũrũku maya tũrarĩrĩria, nĩgetha mogarũrũku maya moke, no nginya tũikie nja atongoria arĩa hihi tũrona tiega na tũthure arĩa tũrona nĩo magũkinyũkithia bũrũri na mbere. Na andũ ethĩ matiroya kura hihi cia ũkĩarangia nao kũrĩa rĩ, nĩ ta itũmi irĩkũ hihi marauga ũngĩeheria kĩu gĩa thabarĩ ndaya rĩ, nĩ itũmi irĩkũ hihi ingĩ marauga? Ah, good. Wa mbere njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũngĩ, na tũkenaga mũno tondũ tũkaga kwĩhĩria andũ na gũka kuga maũndũ marĩa makĩrĩ kũrĩa on the ground. Ndĩrĩ mheshimiwa wa jeshi kũrĩa Murang'a, na no njuge Murang'a no tũthiĩte wega. Nĩũĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩrutagwo wĩra na tũgakĩeheria tũsiasa kidogo kidogo. Thaa icio na gũgũthiagwo kũrĩa gwitũ Mũgoiri, Mũgoiri ward nĩkuo nyumĩte, nĩkuo gavana egũthiaga na timu yake, gũthiĩ kwaria na aikari a kũrĩa Mũgoiri handũ hetagwo Kahuro, akĩmaheaga Inua Mkulima card. Ĩyo kandi nĩ tũrĩũka tũgĩciria ũhoro wayo, ngwĩra ũrĩa kũragĩthianga, na nĩ ĩteithagia mũno aciari aitũ mũno makĩria, tondũ ithuĩ kũu tũkĩrĩmaga ng'ombe na ũhoro wa mbembe. Kandi ĩyo ĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ ĩkoragwo na mbeca maheagwo ĩta subsidy 2,400 quarterly. Koguo nĩ tuonaga nĩ ĩramateithia mũno, na nĩkuo gavana akĩrĩ ona tiga ngũkaga gũkũ show nĩkuo ingĩgĩthire nĩgetha tũnyitanĩre nao, no twĩ hamwe nao na ndĩkĩmere makiumĩre nĩgetha makĩigue ũrĩa kaunti ĩragĩka. Thengiũ mũno. Itonyo rĩrĩ ũraria ũhoro warĩo rĩrĩ rĩkĩrwo nĩ mageneral na nĩrĩonanagia koguo, na nĩ ũkĩũĩ niĩ ndĩ mheshimiwa wa Jesi kana wa Gen Z. Rĩrĩa njĩkĩrĩte ũũ nĩ ũrakĩmenya nĩ twĩharĩirie. Nĩguo. Thengiũ nĩ kĩũria kĩu gĩaku. No nyende kuga mheshimiwa na mũtongoria wa Gen Z kuma kũrĩa Thĩka nĩ macira kaũndũ kega mũno, nĩ magĩtwĩra tũ challenge iria igĩkoretwo kuo, na no nyingĩ, icio nĩ imwe ciacio. No nĩ ngwenda kwamba itanathiĩ he challenges, nĩ ngwamba njuge kuma rĩrĩa woithania wa kura ũrahingũrirwo, kwarĩ September, September mweri 9, ngwĩciria nĩ last month but one. Njuge nĩ kaũndũ kega mũno, tondũ twakoretwo twaima ũhoro wa kwaria ABC ndĩrĩ ĩrathondekwo. Na ũhoro ũcio ũkarehe nginya ũhoro wa maandamano ma Gen Z, tondũ monaga ta kũrenda gũkungio wara, kana rĩngĩ hihi to kwarĩ na meharĩrĩria ma By election ta megũcererwo, na nĩ gwakĩrehete thĩna mũno na Gen Z nginya makaumĩra. No nĩ tũkuona commission ĩyo ya IEBC ĩgĩthondeka na makanjĩrĩria na pa the constitution ya Kenya rĩa 2010 rĩ, nĩ article 884 yugaga kwĩna right ya mũndũ wothe wĩ Kenya gũthurana, na nĩ kwanjia mĩaka 18 kwambata. Na tondũ Gen Z nyingĩ thaa ici, na nĩ njũkaga haha ngauga, nĩo mena mũgambo thaa ici tũraria ũguo, koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩao mũno makĩria gũkorwo makĩarahũka nĩgetha mathiĩ meyandĩkithie kuoya kura, na mũno mũno especially arĩa me nginya macinani kũu ũraigua kwĩna challenge, metĩkĩre gũtua ũndũ ũyũ nĩ ta sacrifice rĩu, tondũ mangĩeterera atĩ atongoria magakũhe mbeca ũthiĩ ũthiĩ ũkeyandĩkithie, okorwo nĩ gĩtuo, okorwo nĩ ta gwitũ Mũgoiri, gũthiaga kwĩyandĩkithio o Mũrang'a taũni harĩa Mũkũyũ, na hau no nĩ ũkũrĩha 200 gũthiĩ na gũcoka, mau nĩ mana. Mũyuthi ũcio angĩeterera ndĩmũnengere 400 kana mũtongoria ũrĩa ũngĩ nĩgetha athiĩ meterera ũguo, gũtingĩthiĩ ũguo tondũ korwo ũkĩrĩhĩra 100. Koguo nĩ megũbatara onao rĩu mamenye rĩrĩ nĩ ithenya rĩao na nĩ rita rĩao, mũndũ amenye rĩu haha nĩ ngwĩ sacrifice nĩgetha athiĩ kũu. No ona tũtakinyĩte hau rĩ, reke njarie ũhoro wa gwitũ Mũrang'a. Mũrang'a hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo kwarekereirio result cia mbere cia arĩa makoretwo merejistĩte, tũkaga namba 19 Mũrang'a bũrũri wothe. Ithuĩ na Gen Z a Mũrang'a na nĩ tũreka wega mũno, na nĩ ngwenda gũkomendi Gen Z ya Mũrang'a matongoretio nĩ ya Mike Steve, nĩ mokĩte na kaũndũ keho, nĩo marathiĩ makagĩra field officers, I mean magathiĩ makagĩra officers arĩa me kũrĩa IEBC, magathiĩ nao field nĩgetha mahote gũkinyĩra ayuthi aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Ta rĩu Mũrang'a nĩ tũhotete kũhiti no igua tũrarĩ namba 19, as we speak rĩu twĩ namba 6, na kũngĩthiĩ gũthiĩte wega ũguo tũrathiĩ tũkĩoyaga ikinya ritũ ithuĩ ta ayuthi, ta niĩ ndĩ ũmwe wao, ta niĩ ndĩramatindĩka mũno, na kwĩna andũ ndĩrona magĩteithĩrĩrio nĩ arĩa mararũgama, ona amwe me DCP nĩ ndĩrona makĩrutĩra mũno. Ndiramenya kana nĩ ũndũ nĩ kĩama marenda nĩgetha gĩkũre. Andũ acio nĩ marerutanĩria mũno tondũ nĩ ũrakora magĩtũjoini, nĩ tũhotete gũkinyĩra ituo nyingĩ mũno. Ta rĩu Kĩharũ nĩyo ĩtongoretie constituency ya Mũrang'a, nĩ ĩgeretie mũno, ĩgacokwo nĩ Mathioya na Kangema, na tũrenda tondũ already thaa ici tũtihotete kũhiti target, tũrenda kuma 40 kwambata. Koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩhimizaga ayuthi acio marathiĩ makĩandĩkithanagia mathiĩ na mbere. Ta rĩu thaa ici nĩ megũthiaga kũndũ gwĩtagwo Kandara Kĩranga shopping center, na ndauma haha no nginye kũu nĩgetha tũthiĩ tũkĩraga ayuthi umĩrai, umĩrai. Tũramarehera officer acio nginya harĩa shopping center-inĩ nĩgetha matikegwatie. No tondũ ti guothe kũrekwo ũguo rĩ, ona nĩ ngũkĩendaga makĩige mũbano ũcio wa Mũrang'a rĩ, kamũira makinyĩte hau kana nĩgetha mareherwo ũtungata ũcio hakuhĩ nao rĩ, mambe merutĩre tondũ rita rĩrĩ nĩ ĩtagwo sweat na kĩ na blood. Merutĩre Gen Z tondũ ndĩmeraga no mũrũrũngane ũrĩa wothe mũkwenda na no mũnegene ũrĩa wothe mũkwenda, no hau mũtingĩcũvĩra, na nĩkĩo ũrakora nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ũmwe ĩrĩ, no gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũma gũcenjie wega nĩ kura yaku, tondũ ũcio nĩguo mũgambo waku. Koguo niĩ ndĩmere mathiĩ na mbere na kuoya kura na mathi merutanĩirie. Ona ndikũhoya ciambe hingwo thaa ici tondũ nĩ makĩheagwo ihinda makorwo makĩka atĩ makĩyandĩkithia. No na tũgĩthiaga tũkĩrikagĩra he challenges iria tũkũrikĩra rĩ, tondũ aya nĩ magweta, nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka hau rĩ, njambe ndĩmahimize ndĩmere rita rĩrĩ nĩ mũndũ erutanĩrie we kĩbinafsi, oe ikinya atekũringĩrĩrio nĩ mũndũ, etware harĩa acenjie na atigĩrĩre nĩ eka atĩa, nĩ atuĩka mũikia wa kura. Na rĩu nĩ ikinya rĩega mũno makĩria atongoria a kaunti ya Murang'a mũrakinyũkia, na makĩria nginyagia atongoria acio a andũ ethĩ, angĩkorwo nĩ mũramarehera nginya okorwo nĩ hau mĩbira-inĩ yao harĩa mũkamakuhĩrĩria, ngwĩciria ona no wega. Na atongoria nao arĩa maratwĩrorera arĩa matareka ũguo, onao moe ikinya rĩu nĩgetha andũ ethĩ meyandĩkithie. No tũgĩcoka harĩ we Jesse, harĩ kaũndũ wauga atĩ mũtirĩ mũrehoka thirikari mũno na makĩria kamĩtĩ ĩno ya IEBC, no gũkinyanagĩria na thaa ici na kũringana na watho ũrĩa ũrĩho, IEBC na thirikari nĩo magatũtereba mũbango-inĩ mũgima wa gĩthurano. Angĩkorwo mũtikĩrĩ na wĩhokeku rĩ, ona gĩthurano kĩu nĩ mũgagĩthiĩ na mũtirakĩmehoka? Nyambe njuge transparency yakĩagire harĩ thirikari-inĩ ĩno. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, amongst Gen Zs arĩa aingĩ rĩ, matirĩ Aingĩ aitũ nĩ arĩa marĩkĩtie form 4, nĩ arĩa maraingĩrire campus juzi juzi, na kĩrĩa gĩatũma wĩigue ngĩkwĩra tũtirĩ na trust nao nĩ rĩrĩ: kamera-inĩ rĩ, atongoria amwe rĩ marauga kuoya gĩbandĩ rĩ nĩ tũhũ kana nĩ ciringi 300, but in the real sense wathiĩ Huduma Center rĩ nĩ 1050. No nĩ ithuĩ tuna mahĩtia ĩ kana nĩ thirikari? Who is speaking the truth? We nĩ ũthiĩte Huduma Center ũkaigua nĩ Niĩ 1050? Yes, replacing ya yakwa, gĩbandĩ Ũtete gĩakwa. gĩbandĩ? Yes. Ĩ mũndũ wakuoya nao mara It is 1050 they are complaining. Koguo tũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũraga gwĩka according na mĩario itũ? Number two, tũramba kũrũkũ-inĩ rĩrĩ nĩ mwatwĩrire this is the way to go. IEBC ithuĩ ona tũtirĩ na thĩna nayo. Kĩrĩa tũrenda nĩ rĩrĩ, they come for an enhanced andũ nũĩ mũndũ atwarĩrwo kituo-inĩ o toguo. By the way, no nyende atongoria angĩ maige mfano wa Murang'a, o mũndũ from the MCA nginya harĩa igũrũ, tondũ no o MC nĩ arabatara kĩ kura nĩ ũndũ wa gũgacoka. Ona ũreke moe responsibility, ma push andũ aya moke localities. Reke ngwĩre, nũĩ mũndũ mwerũ no ere harĩa arĩ, no njoere Thika ingĩenda kũvotera ta mũkoro-inĩ, no mũndũ ũracenjia, you have to travel all the way kũrĩa ũkenda gũikĩria kura. So it is a journey. Koguo rĩ, kĩrĩa ithuĩ tũreka rĩ, cukuru nĩ ikũhingwo, arĩa makũinũkia reke magarũrĩrwo, but reke twambe tũhimize thirikari kĩrĩa yaria na kanua kao ĩgakorwo ĩkĩhingia. Tondũ tũrore ũndũ ũngĩ, now majority of aitũ rĩ me campuses rĩ, aingĩ mararĩ mĩciĩ, aingĩ nginya ona nĩ marambĩte gũ share rumu na hostels rĩrĩa arimũ maragomete. How do you tell me that person thaa ici akwamba kũ focus na gũikia kura, kana akwamba gũ focus na ihinda rĩu rĩamba kũra? Twina challenges nyingĩ ithuĩ o enyewe tũramba gũ deal nacio before thinking about the next thing. Na hihi ũkĩaria ũguo rĩ, ndaikara ũguo ndeyũria, angĩkorwo kwa mũhiano ũkoragwo wandi ĩrĩkũ? Niĩ thaa ici ndĩ township, Thika township. Gĩtuo ceceni yako yandĩkithie ĩrĩ ha, ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ? Ĩrĩ Thika. Ĩrĩ Town. Thika. Hihi angĩkorwo no ũkorwo hena ũritũ kuma wandi-inĩ ĩrĩa ũrĩ nginya ceceni-inĩ ya kwĩyandĩkithia rĩ, rĩrĩa ũgatua nĩ mũthenya wa gĩthurano tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2027, nĩ ũrenda gũthiĩ gũikia mũkũrũ-inĩ, mũkũrũ-inĩ ĩyo nĩ ũgagĩthiĩ? Nĩkĩ mũreiga mbere? Tondũ ndagũthikĩrĩria nĩ ta mũrenda maũndũ manyu mbere. Mũtirenda kũruta thogora ũcio wa bũrũri ũcio ũguo mũhecimi wauga. Wa mbere rĩ, kĩrĩa tũrenda nĩ tuge atĩrĩrĩ, harĩa ĩno rĩire twambe tuone kĩrĩa ũmareka atĩa before tũkĩte na change rĩ. Inyuĩ nĩ atĩa mwambĩte gũ take step? Because every process, it is cost. Ona o twambe tuone cost ĩrĩa thirikari ĩgũthiĩ, ona ithuĩ tũthiĩ cost itũ. Nĩ ma nĩ tũinũkaga na gũtirĩ gĩthura ona kĩu kĩngĩ nĩ ndainũkire mũkũrũ-inĩ west. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ mwambĩte gũtũhingĩria atĩa, kana mũrakĩenda twambe tũhorere tũke tũmũikĩrie tũikie kura kũndũ tũramenya even now tũtirĩ tuna trust na inyuo nĩ tũkahingia? But for them, what is Aya, ndinaigua ndanyotoka kana hihi Nĩ ũkũnyotoka, no mwĩharĩirie gũkorwo mũkĩrĩhĩra thogora wa maũndũ macio mũrenda, tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ thogora, mũhecimiwa, na tondũ wanakorwo ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ, ona nĩgetha we ũthurwo harĩ thogora wathire. Ũngĩkorwo ndwathire thogora ũcio rĩ, ndũngĩathurirwo. Hihi Niĩ ũgũtara andũ ethĩ ũrĩa atĩa ũhoro ingiuga nĩ wĩgiĩ kaũndũ atĩrĩrĩ, kau? Mangiuga no kinya maya mahingĩrio kaũndũ fulani mbere nĩgetha metĩkĩre kuoya kura, ũguo nĩ kuga hena thĩna, tondũ mangiuga mahingĩrio nĩ kuga atĩ no metĩkĩre gũtura njera o ene nginya makahingĩrio. Nake ũrĩa ũngĩmahingĩria nĩgetha maume njera rĩ, arenda maikare kũ? Maikare njera. Maikare njera. Koguo nĩo mehingĩra, ti kũhingĩrwo mahingĩrwo. Nĩ rĩngĩ mwĩra ta Gen Z ndio nĩmwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rwanyu. Rũciũ rwanyu nĩ rwariĩ, no mũrũkunderie angĩkorwo ũgĩthiĩ kuoya kura no kinya wambe weterere wone ũma, wone ũtheri harĩa mbere. Ũtheri weterera harĩa mbere rĩ, nĩ ũgwatie kĩbiriti kũgĩe na ũtheri, na ndũngĩgwatia kĩbiriti kũgĩe na ũtheri na njĩra ĩngĩ no wĩrutĩire. Wakinya harĩa ũtheri woneka wonekane, no uga atĩ nĩ ũikare atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona ũtheri. Ta rĩu ngũrie rĩ, Ũngĩrora mwena witũ wa kĩrĩma rĩ, kũrĩa ciĩ kĩrĩma-inĩ cicika the 10 counties twĩna 5.77 o Gen Z mataikĩtie na matikirie thĩinĩ wa 5.77 million rĩ. Ũngĩcoka ũnyite kabira ici ingĩ ciothe, reke tuge kaunti 10 cia Mũgĩkũyũ cina 5.77, and I have the datas. Ũngĩthiĩ we kaunti cia Kalenjin rĩ, mena 2.6. Wathiĩ kaunti ya Jaruo, kaunti 4 ĩ, mena 2.1. Wamatukania maroka 4.7. Koguo ĩ kwĩna uwezekano kũgĩe na changes angĩkorwo no metĩkĩre kũnyitanĩra. Kuma hau ĩ, Gen Z rĩ, hena kura 7 million. I know nĩ makavote tondũ mena ruo, makavote nĩ ũndũ wa ruo, no tira meke rĩu ona itarĩ nĩ metĩkĩra gũgathiĩ kwa ikwa, metĩkĩra gũthiĩ kuoya kura nĩgetha kũgĩe na changes, tondũ wa rĩrĩ, nĩwenda kũgĩa na mũmbunge mwega, nĩwenda kũgĩa na MCA mwega, nĩwenda kũgĩa na gavana mwega, nĩwenda kũgĩa na women rep mwega, ũkagĩra ha na andũ acio angĩkorwo we mwene ndũretĩkĩra gũthiĩ kuoya rũhiũ? No kinya ũthiĩ mbara, na ũgĩthiĩ mbara no kinya ũkue mũcinga wa mbara, na mũcinga wa mbara thĩinĩ wa siasa nĩ kĩngĩ tiga kura, nĩ kura. Koguo ĩ, inyuĩ Gen Z rĩ, mũtigatike gũthiĩ mbara mũtebangĩte. Mwathiĩ mbara mugĩte no kinya twambe tũbangwo, ona nĩtwambe tũrĩe tũhũne. Rĩu mũkomba kũrĩa kũhũna, mwetirwo mũrĩe mũhũne rĩ, mwĩkĩrwo irio thumu nĩ mũgwĩthiĩ haro nĩ ti mũthiĩ akorwo nĩ ng'aragu mwĩnao, mũthiĩ nao na ng'aragu nĩgetha mwakinya kũrĩa mahotana mũkagĩa na shangwe, yes. Ngĩũka harĩ we mũhecimiwa o hau mũhecimiwa akorwo ahutĩrĩria, hihi no korwo nĩ ikinya ũrĩa tugaga na gĩthũngũ a deliberate measure thirikari ĩreka, kana hihi arĩa marona Gen Z aya manyitana, ũyũ nĩ mũtino mũnene, hihi no korwo andũ acio na nganja nini tũgĩkiuga hihi nĩ thirikari marona andũ aya manyitana nĩ magatũikia nja rĩu, na nĩ gĩkeno kĩao rĩrĩa andũ aya mataroya? Yeah, tũngĩtua kũrora kũringana na ũrĩa tũthiĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ kana Gen Z, rita rĩrĩ no ta ũrĩa kwarĩ na Hustler Nation, nĩ twageririe mũno ũrĩa tũkũgĩrwo, tukĩragwo pesa mfukoni na maũndũ maingĩ mũno, tondũ kũrĩ o setup ĩrĩa ĩrehagwo tũgĩũka gũkuhĩrĩria ithurano-inĩ. Na rĩu tondũ Gen Z nĩyo ĩroneka ĩna mũgambo, nĩo maroneka nĩo marahũkĩte, koguo nĩo maraceta ũrĩa siasa ĩgũikara na ũrĩa gwakorwo 2027. Koguo thirikari no nginya ĩngĩgeria measures ciothe kũhota kwamba kũnyita andũ aya, na nĩ ĩkĩte wega tondũ ĩyo nĩ democracy. Ndakwĩra gatiba-inĩ gaitũ nĩ getĩkĩrĩtie andũ kwĩyandĩkithia, koguo ũndũ wa mbere matingĩgiria andũ meyandĩkithie, no tondũ nĩ maramenya mbeũ njĩthĩ ĩkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩraumĩra, ti rĩrĩa ĩrerwo ĩrute thithino na thakame ũguo ndauga sacrifice. Rĩu nĩkĩo ũrona matirĩ na matirĩ ona gũtirĩ na mobilization atĩ gũtinda mũkĩrwo harĩa mũtiumĩre muoe kura, tondũ thaa ici kũngĩrathiũrũrũka na maposta mekĩragwo nginya kũrĩa rũthingo-inĩ, ndũrona maũndũ macio. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ mũrenda kũheo gĩgatiba, mũrenda mũnengerwo opportunity ĩno, no mbeũ njĩthĩ rĩ, handũ moe ikinya rĩrĩ rĩ, na nĩ hĩndĩ ihinda rĩrĩa mangĩkorwo na ihinda rĩega rĩ, no kũmaĩrĩria. Na haha nĩho ndĩrona ũgwati mũnene, ũgwati mũnene wĩ hau, tondũ mbeũ njĩthĩ mamahĩrĩria thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo atĩ nĩ ĩramenya inyuĩ nĩ inyuĩ mũkanduta kana inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩnjĩkĩra njage gũkorwo ngĩmwĩciria. Koguo rĩngĩ hihi ndinakiuga kana rĩngĩ magĩcirĩtie Gen Z ũru, no Gen Z ndĩgeterere atĩ yarahũrwo gwakinya nĩ ũhoro wa kwĩrwo mathi kũrĩa makeyandĩkithie. Namba 2 rĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũruta wathani mũru kana gwĩkĩra wathani mwega tiga njĩra ya gũthiĩ harĩa gũikia kura. Koguo ona ndiũĩ nĩkĩ tũratinda tũkĩarĩrĩria atĩ Gen Z atinde agĩthaithwo akĩrwo ndũthiĩ, nake auga aca, reke mandehere haha, atĩ heo mbeca atĩ nĩgetha thiĩ. Rĩu manjia rĩu ithako rĩu gũikanĩria mũbira, tũkahobanĩrio, na twahobanĩrio tũgatũraga o maandamano-inĩ tũkiugaga arĩa akũrũ no macokagio o thirikari-inĩ, nĩo macokagio ũtongoria-inĩ, na nĩ kwaga kũmenya atĩ nĩ twarahũka tota kĩroko ũrĩa gĩũkaga gĩgagũkora wĩ toro, waga gũkĩra rĩ, gĩtigũtinda hau gĩkwĩra nĩ gũkĩire ũkĩra. Gĩũkaga rĩmwe mũgacemanio rũciũ. Gen Z yaga kwaria ũmũthĩ kana yaga kuoya ikinya ũguo mũtaratara ũhana, na rĩrĩ nĩ ihinda mahetwo nĩ thirikari, na nĩkĩo ndĩraigua ruo, nĩkĩo ũrona na niĩ ndĩrera nginya officials acio thiĩi ground tu, okorwo nĩ gĩa kũrĩa niĩ nĩ ngũmũnengera nĩgetha ona mwakinya nĩ kuoneka, no mauga atĩ mũrehwo irio hau nĩ mũgwĩtĩkia. Na nĩ magũkua nĩ ng'aragu ya ũtongoria mwega. Marahũke, marahũke. Ndiĩ kana nĩ ũraigua ũrĩa athuri aya maracira, tondũ nĩ makoretwo kuo ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti-inĩ rĩ. Kaũndũ kau ga thogora nĩ mwĩharĩirie rĩu gũkarĩhĩra? Nyambe njĩre thutha wa kũigua mĩario yao, tondũ nĩ matũrũnga. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ, nĩ kandi akorwo kũrĩ andũ mena tension nĩ arĩa me thirikari-inĩ. They don't know our cards ta Gen Z, by the way, tondũ kĩũndũ gitũ kĩraumĩra from nowhere. Koguo rĩ, maybe no muone Gen Z nĩ twarirent, but reke ndĩmwe, angĩkorwo no tũhote kũiyũkia mũciĩ wa mũndũ ũrarĩ harĩa thĩ na tũkahota gũcontributĩra mbeca, na gũtirĩ mbeca cia gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũraingĩrĩra support citũ. Nona mweri 30 twĩ Makueni, nĩ tũgathiĩ na event icio ciothe nĩ tũrutaga. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, twenda igeranio itigwĩkwo cia universities. Aya matikamake na arĩa me ũteti-inĩ makĩona mbathi ikĩharũrũka ituo. Mũndũ ndakanjie kuga nĩ kura ciagũrwo. Nĩ ithuĩ, we wa ng'ori, we wa 10, mbathi twahota kwĩrĩhĩra nĩ tũkũinũka. No let us not gũtigahane tarĩ political, gũtuĩke Gen Z nĩ maragũrwo nĩ a certain party, tondũ no nĩ njũĩ no gũkaingĩrĩirio ũteti mbathi ciikũrũka. But the trust you me, akorwo nĩ andũ a mũkũrũ-inĩ, nĩ twĩbangĩte. Niĩ hakwa nĩ njũĩ Are you all those university students arĩa tumĩte no tũrainũka kũregister na werũ na twĩranĩte nĩ kũrĩhanĩra tigiti we ũtarĩ nawe ndĩ nacio. Hiyo ndo maisha. Koguo kĩrĩa tũrau tũtirenda rĩu kwĩyanĩka mũno, na nĩkĩo ũrona we are not associated into any allies cia andũ. Andũ mararigwo nĩkĩ tũramahũra, yet ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ kĩrĩa tũrenda, na ti atĩ nĩ tũrahũra atongoria arĩa meho MCs marika maitũ. One thing tũtirenda ithuĩ nĩ kwĩragwo nyũmba na rika itiumanagwo. Ithuĩ tũtikũhũra rika ritũ, no angĩkorwo ndũna deliver rĩ, mũrango wa gũtheca nja nĩ tũgũkuonia. But we will not show our cards early, tondũ nĩ tũĩ deliberately the government wants to suppress the voters registration ya Gen Z. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra what is this crucial marenda kura cia Gen Z nĩ ikamenyekana from our eyeballs rĩ, ici kura Gen Z's votes, millennials na 2027, na ũrĩa tũkũhota kũmatap into one harĩa ũrĩa tũkũma nĩ rĩu nĩ mahotete kũ capture aciari aitũ kũrĩa na maboco. Ithuĩ rĩ, we are not there. Ithuĩ twĩ away. Now they are trying all the means. Gen Z nĩ kĩ kĩu tũngĩhota kũmagucia? Tũgucagia ũmwe makamũhũra, no niĩ magucie Casimiro atĩ atwarĩrie magĩkora gatuĩka thũ. Everywhere he goes, he is an enemy of the Gen Z. The target, we manage them. Ongerera. Metirwo ũtukũ, merirwo meterera mũthamaki mũhonoki ũtukũ. Angĩ mathi matarĩ na maguta, angĩ mena maguta. Rĩu inyuĩ mũgakorwo mũtarĩ na maguta, koguo ĩ, mwakorwo mũtarĩ na maguta mũgeka atĩa? Haro nĩ aumĩra, wĩna bata wa gũcenjia mũmbunge ũrĩa wĩ kũu ũrakũthumbũra, MC ũrĩa ũragũthumbũra, ũrĩa othe ũragũthumbũra. Aga ukamũcenjia atĩa ũtarĩ na weapon ya haro? Na weapon ya haro nĩ vote. Koguo ni ndĩra insist atĩrĩrĩ, mũtigeterere atĩ gũkĩgĩa na formula. Ah, thiĩ muoe vote, mwetagĩrĩra gĩkaumĩra, mũkorwo mwĩna vote. Handũ mugage atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩhithia ũtukũ, aca, umĩrai muoe, tondũ mwakuoya mahĩtia nĩ makonekana. Na ndĩrakwĩra mwĩna uwezo, Gen Z mena uwezo wa gũcenjia bũrũri ũyũ, mena uwezo biũ. No rĩu uwezo wao rĩ ũronekera ha angĩkorwo nĩ manjia gwĩtigĩrwo ndagĩka ĩno? Na inyuĩ nĩ inyuĩ future ya bũrũri. Mũngĩkorwo mwĩ future ya bũrũri atĩa na mwĩrage guoya? Nĩ mumĩre muge aca, kila itakotokea itokea, mtokee mchukue votes. Yani muge mbaya mbaya, mwe kura, kama ni nzuri ni nzuri, mwe kura, mtie wasiwasi. Ehe. Ona ngĩmũthikĩrĩria ndaigua ugĩte nĩ marabanga ũrĩa makoya kura, no atongoria arĩa nao mameraga nĩ tũmũbangĩire, nao nĩ mamahũraga mũno, na no igua nao no gũbanga marabanga, na aya marahũra nao no gũbanga marakĩmabangĩra. Nĩ kũbanganĩra. Ĩ, nĩ kũbanganĩra. No, kĩharo gũtirĩ ũguo. Kĩharo wona haro yatukanĩrwo, umĩra ũrĩa ũrĩ. Waumĩra harĩa ũrĩa ũrĩ, ndagĩka ya mũico nĩ ũtoria. In fact, ũngĩona ona Bible yugaga David arĩ na mahiga 5 agĩthiĩ kũrũa na Goliath, na Ngai nĩ amũrire wĩna kĩo, akiuga no kũgũtha ndĩ nakĩo na mahiga maigana 5, ndũgĩthiĩ haro. Rĩu inyuĩ mũgakorwo mũrie nĩkĩ mwĩ nakĩo, nĩ niĩ ndĩ haha na kĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, ona kura ndirĩ. Ndũgĩthiĩ haro, ũgathiĩ atĩa? Oe kura. Ndũngĩhota. Oe kura. Oe kura. Aya, reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha nyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Amadi. No mbere ya tũthiĩte kũrĩa mwena wa Mombatha, tũkwamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio nĩwe Joseph Wacira, nĩgetha tũhe uge wa aikari ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na ndĩ mwena wa Kabati haha nĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thĩka, na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aikari gũkũ hihi nĩkĩ kĩratũma gwakinya nĩ hĩndĩ ĩno woi wa kura wanjĩtie kwĩyandĩkithio, na makĩria kũrĩ andũ arĩa ethĩ marakorirwo makĩoya ibandĩ. IEBC ĩrauga aingĩ matirakorwo makĩyandĩkithia kura. Ngwenda kũigua kuma kũrĩ aikari. Kuhĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Ũngĩkuhĩrĩria haha ũnjĩre hihi kũringana nawe ũrona nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ arĩa makorirwo makĩoya ibandĩ ica-inĩ ikuhĩ matireyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Wanjĩtie na marĩtwa. Marĩtwa nĩ Alvin Ngugi kuma gũkũ Kabati. This is uga nĩ ũndũ wa kuoya kura. Ngwĩciria andũ aingĩ kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ nĩ kwaga kĩrĩa ũigĩrĩrĩki na thirikari, ũkona ni andũ nĩ maumagĩra gũikia kura na kuoya kura, no rĩu ona twacagũra atongoria tũracagũra rĩ, gũtirĩ ũndũ matwĩkagĩra. Rĩu ũkona rĩu ta rora ta kĩrĩa o meroraga mwena wao no ti mwena wa mwananchi. Ta rĩu thaa ici nĩguo marambĩrĩria gũka, thaa ici nĩguo ũngĩona aingĩ ao mokĩte gũtwĩra tuoe kura tũmacagũre, then after that kumanagia na hau gũtirĩ hingo ndũkamona rĩngĩ gũkũ. Haha harerwo andũ ethĩ mangĩnyitana hamwe no mahote gũcagũra mũndũ ũrĩa mangĩenda na ũrĩa ũngĩhota kũmarutĩra wĩra hihi. No tũhote kũngana tũke tũrĩ othe na tũcagũre mũndũ ũrĩa tũkwenda, no tũtikiũĩ kana nake hihi thoko nake no arenda hingo ĩyo tũmũcagũre, then after that eke o ta aya angĩ. Koguo niĩ mwena wakwa ndiũĩ kana nĩ nguoya, ndirĩ decided bado, no ndĩreciria, no as the times goes tokorwo nĩ ngũkĩoya. Awangĩrĩkĩrĩria nawe, hihi ũrona andũ ethĩ maraga kuoya ibandĩ kana maraga kuoya kura nĩkĩ hihi kũringana nawe? Ngwĩciria marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge Julius. Nĩ njuge hihi maraga kuoya nĩ tondũ marona ona moya gũtirĩ ũndũ gũgũthiĩ na mbere, gũikara o ũrĩa gũikarĩte, mũndũ aikara ahinyĩrĩrĩkĩire kũhinyĩrĩrĩka ũru mũno. Ũguo rĩu nyamũ ĩyo ona ndĩra mũndũ ona ndangĩona bata wa kuoya. Kuma mwaka mũthiru tuonire andũ ethĩ meyumĩria na njĩra nene mĩrũrũngano-inĩ na makiuga rita rĩrĩ nĩo magũkorwo na change kana gũcenjia bũrũri. Nĩ ũrona gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte ta mangĩhota gwĩcokanĩrĩria hamwe na matue itua rĩa gũcagũra mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa hihi o mangĩenda. Kũringana na ũrĩa maimĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna mau ma mĩrũrũngano, ngwĩciria andũ acio nĩ makuire ngoro nĩ kuona maũndũ marĩa mathire na mbere. Koguo ndigwĩciria no meke atĩ nĩ mateire kĩoneki kĩao biũ. Nĩ ngatho, nĩ ngatho na nĩ mawoni ma aikari kuma gũkũ mwena wa Kabati barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thĩka. Ngĩgũcokeria mwaro, njĩtagwo Joseph Wacira. Nĩ ngatho mũno makĩria Joseph Wacira na aikari acio a kũu mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a harĩ maũndũ marĩrĩria na nĩnjũĩ twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmarunga na tũcenjanie meciria igũrũ wa maũndũ macio. No tũgĩikĩria harĩ mwĩroreri wa twandĩkĩra uga angĩkorwo Gen Z mararia ũguo na nĩo mwĩhoko, hau hatirĩ wĩra. Twambe tũikĩrie, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Ngwĩkwatia horere tamenya mĩaka 10 gũkorwo twĩ nawe na ndũrĩ wandekia thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi kĩmiti wa gĩtaũ tũtũrĩte nawe ngatho cia mwanya tũgũtũra tũkenaga nawe tũgathiĩ marigũ-inĩ mbembe-inĩ mboco-inĩ ndũrĩ wandiga ũngĩtĩkĩra kũndiga nĩkĩ nĩ ngatho mwĩroreri witũ na rĩu wĩikare thĩ tondũ mwaka ũkĩte tũrambĩrĩria za kuvunja mbavu. Luvela. Makala bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa makwa nĩ Dorokasi kana wa Kamũthũngũ. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Embu hau Jackson-inĩ. Nĩ ndacemania na kambuni ya Farmwood marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamũ kanini kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa. Ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka. Onawe mũrĩmi mũnini taniĩ ndũgĩũke ũigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Gwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811 *500# na ndũkariganĩrwo kũinoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndiuma hau ũtanjĩrĩte ũhoro wa ma. Gavana Jomo arĩ ũ harĩ we? Ndegwire ũndũ ndĩrenda ũndeithie. After gũthiĩ igoti-inĩ last week nĩ ndĩrarealizire kesi ĩno ti mũthako. Naweza chora mtoto wako? Au unajua wewe peke yako ndio unanielewa huku. Twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Na angĩkorwo we ũkĩrĩ hau mũciĩ ũratwĩrorera na ndũkĩrĩ na kura, no wega ũtwĩre gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo ũteyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura nĩ kĩrĩkũ, na we wĩ nayo nĩ ũkaumĩra gũthurana. Twandĩkĩre harĩa YouTube itũ ya Inooro TV kana namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 22488, na nĩngũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri icio o ũrĩa irathiĩ na mbere na kũingĩra gũkũ studio-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti njũke harĩ we mũhecimiwa, tũkĩinĩkagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia. Harĩ kaũndũ kũrĩa Murang'a mauga atĩ tuoyaga kura Tũgokĩra tene ĩta thuraku thuraku ũrĩa andũ merirwo no mathurana nĩ inyuĩ mathiaga kũhe wĩra na kumania na hau mũndũ onaga maciaro mũndũ akauga ndikumĩra. Hihi naguo ũtongoria mũru nĩ kaũndũ kamwe karacũngĩrĩria a Kenya kwaga mwĩhoko na thirikari? Hau nĩ ũhoro wa ma na thengio nĩ kĩũria kĩu. Nĩ ndona ũcio rĩu nĩguo rĩu mwario wa mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ground harĩa gabati na no hau highway-inĩ, koguo ti andũ megũcemania tabarĩra-inĩ na aria ciũria. Ũngĩigua makiuga ũguo, wa mbere biũ kuonekanaga kwĩna gũtirĩ na ũtongoria mwega, tondũ ndigwĩciria no umĩre thuraku thuraku nginya ũgaikaria kura na ũgacirangĩra, ũgacoka ona ũtaninĩte mĩaka 3 ũkauga ona nĩ wahakua ngoro na ndũgathurana rĩngĩ. No, ũndũ wa mbere no njuge ũcio ti Gen Z ũcio waria hau, ndona mũndũ wĩkangĩtie mĩaka na no wega, na nĩkĩo na kaingĩ ona njĩraga Gen Z hĩndĩ ciothe we wĩna mĩaka 35 gũcoka na thĩ, we nĩwe wĩna mũnyaka bũrũri-inĩ ũyũ. Athuri gũtirĩ handũ mataragĩrwo, ona program ĩrĩa ĩrehagwo ĩrehagwo atumia, women, youth and people with disabilities. Gũtirĩ ndaigua mũthuri handũ atarĩirwo. Nĩ kuonania we wakinyia 35 we wĩringie nĩ rwa nyarĩrĩ. Koguo nĩ ũgwati mũnene mũno rĩrĩa Gen Z ndĩramaringĩrĩria meke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, makona tarĩ itherũ. Ta rĩu niĩ ndanominĩtirwo nĩ gũkorwo to twaroragwo mĩaka, gũkorwo wĩna 35 gũcoka na thĩ, na no ndĩraigua guoya tondũ nĩ ndĩramenya ndingĩnominĩtwo rĩngĩ, tondũ ngĩkinya 2027 nĩ ngũkorwo ndarũga mĩaka ya ngũkorwo ndĩ 35 ngĩambata, koguo no njage slot ĩngĩ ta ĩyo. Nĩ kuonania rĩu niĩ wĩra wakwa rĩu nĩ ta ndarĩkĩrio itangĩaria na andũ a kũrĩa gwitũ wega Mũgoiri kana andũ a Kĩharũ kana ona gĩtĩo gĩothe, tondũ no ũngĩthiĩ seneta kana gavana njarie nao manjokie ũtongoria-inĩ mangĩona hihi nĩ ndĩramatwarire wega, ndirĩ na mũnyaka ũngĩ ndĩ naguo. Na ũcio nĩ ũgwati ũrĩa wĩkuo. Ndona nginya wĩ ta mũthuri ta ũcio, mũthuri ta ũcio na mĩaka ta ĩyo akiuga nĩ akuĩte ngoro, ũcio nĩ ũgwati mũno, tondũ kura iria tũrabatara tũtirabatara tu cia Gen Z, tũrabatara nginya cia millennials acio me thutha witũ, I mean acio me mbere itũ. Koguo ũngĩona acio makiuga na ndoete, ndaigua akiuga ndoete, akiuga ndoete, ndaigua twĩna thĩna mũingĩ mũno. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũkaga haha kĩrĩa TV-inĩ ici, ĩtĩkĩrai tu kuoya. Ĩ hihi no ũkorwo wahota kuoya mũkaingĩria mũndũ mwega mũtũre mũkenete, tondũ twauga tũtikuoya, wa mbere mũkorwo mũkĩingĩria mũndũ ũrĩa mũtekwendaga, na hau nĩho tũtegeirwo ona rita rĩrĩ. Twaga kuoya kura hihi no ũkorwo tũtigakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa tũrenda. Koguo tũkĩhagĩrĩria ndereti ĩno ya kuoya kura, niĩ ngũmera o rĩngĩ ndĩmere youth, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu, oyai opportunity ũrĩa ĩroka, mũtigeterere atĩ o 2027 ũkerwo atĩ umĩrai rĩu, umĩrai rĩu mwĩyandĩkithie nĩ kũhingwo kũrahingwo mũteng'ere. Ĩkũngĩhũthĩrwo ĩkũngĩhũthĩrwo register ya tene ũngĩka atĩa kũngĩrwo arĩa marambĩte hĩndĩ ĩyo rĩ kũhũthĩrwo rĩ, tondũ nĩ twekire ũguo hĩndĩ ya nomination na andũ aingĩ matiethurire, na niĩ na ndarĩ aspiring ndiethurire to kwahũthĩrirwo register ĩrĩa ĩrarĩ ho thutha. Koguo maũndũ ta mau nĩ mahanĩka. IEBC no yuge reke tũhũthĩre register ĩrĩa ngũrũ, na mũrĩ othe nĩ hĩndĩ mũrateng'era mũthiĩ mũkoe ndagĩka ya mũico. Kũngĩkwo ũguo rĩ, kweri we no exercise right yaku ya gũthura mũndũ ũrĩa mwega. Koguo ihinda nĩ rĩrĩ metĩkĩre matũtige gũtinda o tũkĩaria o tũkĩmathaithaga. Gen Z, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mweke mwega, ĩtĩkĩrai mũthiĩ mwĩyandĩkithie. Arĩa matarĩ na gĩbandĩ onao, na nĩ ngũhimiza thirikari, tondũ noguo tũkĩrĩ thirikari nĩ facilitate andũ a IEBC acio marathiĩ field officers mathianie na andũ arĩa maregistaga IDs, nigetha aya makĩregistwo na aya no mararegistwo ID, nigetha ID ĩyo, tondũ nĩ njugire gũkĩanĩrĩrwo ĩrĩkoragwo within the 24 hours nĩ ĩrĩkorwo ĩkiuma, na ũrĩa wĩ kũraihu na Nairobi thikũ 10 no oe hau huduma nigetha mandĩkithio. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ ũrĩa agĩcoka gũthiĩ kũmoithia agakorwo mũndũ ena gĩbandĩ na nĩ kura aroya rĩu. Koguo himize thirikari mawaki na andũ a IEBC na andũ arĩa maregistaga ibandĩ makorwo magĩthiĩ on the ground rĩu, nigetha ũrĩa ũtarĩ na gĩbandĩ aregistwo, nake ũrĩa wĩnakĩo aheo kura yake. Alright, na tukĩrĩkĩrĩria no ndĩkũria, tondũ nĩ ndaigua rĩu auga kũringana na mĩaka yaku ũrĩa ĩrathiĩ rĩu ũrĩ njui hũre, koguo ndũngĩamũrwo rĩngĩ. Rĩu ndingĩamũrwo rĩngĩ. Rĩu Tukĩrĩkĩrĩria harĩa mũico rĩ, nĩngwenda gũkĩmenya na ikinya rĩu ndikĩrĩ na narĩo nĩ wathe rĩrĩkũ. Na ndirĩ na wathe atĩ no heo kĩa wathe rĩ, rĩu nĩ ndĩyũmie. Nĩguo nĩngwenda rĩu kũmenya ũkwĩyũmĩria na gĩturwa kĩrĩkũ, tondũ harĩa ũretwo ngũheange tondũ ndekĩraga post atĩ nĩ ũroka. Hihi ngĩũka harĩ we Jesse, Harĩ mũbango ũrarugũrio, ũrathiĩ na mbere na kũrugũrio gwa thaa ici nĩ President William Ruto, ũĩkaine wega ta Nyota, na kũratuĩka okorwo harĩ mũbango ũkĩte kũguna ayuthi na njĩra nene, atĩ ayuthi ona mũrĩ akenu gwa thaa ici mũbango ũyũ, atĩ nĩ amu nĩ ũkĩte kũmwĩkĩra mbeca mĩhuko na nĩ mũranjĩrĩria biacara cianyu iria tũkona maciaro macio kuma mwaka ũkĩte. Hihi mbeca ici cia Nyota nĩ ikinyĩte matũra-inĩ, na arĩa marathomithio ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ mathomithĩtio? Wa mbere nĩ iretanĩtwo. Nĩ nyonete andũ igana ũna mathiĩte pre-selection kwa constituencies na but they are still waiting. Haya, nyitĩrĩra o hau, no nĩ ndaigua wauga nĩ ũronete nĩ yanjĩrĩirio. Reke gakero gaku gathondekwo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Njũke harĩ we mũhecimiwa kũrĩa kwanyu Kajiado. Mbeca ici irĩ kuo na ayuthi marauga atĩa, nĩ iramaguna? Itikinyĩte, na no tugire mbia icio nĩ gũteithia mwana, tondũ tuĩke tũrĩ kĩo 50,000 o wodi ĩheo ciana 70. Ciana 70 mahetwo 50,000 5 nĩ wega, tondũ nĩ akũhota gwĩka kaũndũ, nĩ akwanjia onakorwo nĩ kwendia thuiti kana kwendia kĩ, nĩ ekũgeria na nĩ afadhali kũrĩ gũikara ũguo. No still rĩ, no nyende kũhoya mbia icio itigatũhũthĩre na itikahũthĩka na njĩra ya gĩciaca mũno, nĩgetha o yuthi ũrĩa othe, nĩgetha othe mateithĩke na matigekuona mbia ici tondũ nĩ cia tũhũ ĩ, no marekererie kana mate, aca, kana mũndũ no oe athiĩ anyue, aca. Nĩ moe mbia icio ĩhana tarĩ seed ĩrĩa megũthiĩ kwanjia nayo na germinate. No mangĩmera mũndũ ũrĩa ũkuoya mbia icio auge nĩ hĩndĩ yake nĩ hĩndĩ yake yakinya ya kũheo kĩndũ, athiĩ aheo kĩndũ, ũrĩa ũngĩ athiĩ anyue, ũrĩa ũngĩ athiĩ raha, athiĩ disco, mbia icio nĩ igũthiĩ itimateithia. Koguo wega nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkuoya mbia icio, nyoni nĩ maraheo mũthĩ Kakamega, ũrĩa ũkuoya mbia icio akorwo akĩmenya nĩ seed araheo ya gũthiĩ kũhanda mũgũnda wa biacara na nĩgetha gacoka germinate na ĩtuĩke kĩndũ kĩa bata. Hihi mũrĩ kũu macinani, tondũ kũratuĩka o wondi Nĩ ciana mĩrongo kĩreka rĩrĩ mũgwanja. Rĩa mbere nĩ ciana 70. O Hihi inyuĩ wodi. nĩ mũrakuruhanio, tondũ rĩu nĩ inyuĩ Aca, mũmoĩ wega? Tũtikuruhanĩtio tondũ already nĩ Maramenyeka atĩa hihi? O ene nĩo mara apply through online, na mũndũ ũra apply online ndũngĩmenya no. No rĩu ĩ, angĩkorwo nĩ mekũhota gũcagũrwo ũrĩa marĩcagũrwo rĩ, tũkuga nĩ afadhali handũ ha macoke kũrĩ kũrĩra. Ningĩ ona mangĩhota kuona arĩa mekuona acio ĩ, mũndũ athiĩ anjie kaũndũ rĩ, nĩ tweheria thĩna, thĩna nĩ kwehera hanini. Kũu no njega ona ũtuĩka politically itingĩgĩa na impact nene mũno, tondũ nĩ iroka andũ 400,000, ciana imwana 820,000, 820 ti andũ aingĩ mũno, no mangĩthiĩ maita merĩ matatũ nĩguo megũkinya kinya 3 million. Nĩguo. Yes. Hihi mheshimiwa kũrĩa Mũrang'a, mbeca ici irĩ kuo na ayuthi marauga atĩa? Oh, good. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, programu yothe yũkaga gũteithia mũyuthi nĩ ngenagio nĩyo, tondũ angĩkorwo nĩ megũteithĩka rĩ, onakorwo to ni ngũteithĩka ndĩ mũyuthi, njamba ĩrĩa ĩteithĩke rĩ, ndũĩ no tũkũrutana irima. Koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona empowerment yothe ĩroka kũguna mũyuthi. Harĩa rĩu ningĩ tũranagĩrwo nao rĩ, nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, niĩ nĩ njugaga hĩndĩ ciothe handũ ona kuga hena kĩgĩna kĩraheanwo, kaba ũngĩonia andũ aya ũmahe skills, tondũ ona wahe mbia ĩ kwaria marĩ tarĩu mbeca icio itangetetwo andũ arĩa rĩngĩ matarĩ mawĩra, ma drop out, na nĩ wega tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga marĩ o kuo ũguo maikarĩte ũguo, nĩo kaingĩ maratangetetwo nĩguo ndĩronete kĩrĩa-inĩ yao. Mũndũ ũcio nĩ wamũnengera icio 50,000, angĩkorwo mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ arekaga ĩ, wa mbere ekwamba akenio nĩ mbeca ciambe imũhaipu, koguo angĩkorwo ndauma na plan njega egũthiĩ acihũthĩrĩte ũru. No korwo hihi mũndũ ũcio nĩ egũkoretwo ena ga skills auma nako, aheo mbeca icio nĩ ekũgũra tũtools, okoneka nĩ kawĩra rĩngĩ ekwenda gũkorwo akĩanjĩrĩria. No ndigũkiuga atĩ nĩ njũru, nĩ ndĩrendaga tuone ũrĩa ĩgwĩkwo tondũ nĩ hĩndĩ ĩranjirie. Niĩ ndĩrauga nĩ njega, nĩ mahengerwo onakorwo no mambe maturĩinwo kũringana na ũrĩa megũcihũthĩra. No gwĩkwo ũhoro wa mentorship, ũhoro wa ũrĩa mangĩkĩhũthĩra mbeca icio manengerwo nĩ wega, no angĩkorwo ti ũndũ long term, ona icio cio mbeca iraheanwo tondũ nĩ cia World Bank cigũka na tikuona impact kwĩ youth, na nĩ ma tondũ angĩkorwo itigũkorwo ci long term, tondũ mũndũ ũyũ ona amũhe mbeca rĩ, nĩ wamũbuatĩrĩra athiĩ gwĩka atĩa nacio, nona hau nĩguo thĩna. No korwo mahota kũnengera andũ aya skills na knowledge ĩ, ta rĩu tũmacoke TVET-inĩ citũ, mathi mathomithie mũndũ ũyũ ndararĩ na gĩthomo, maybe hihi nĩ mbeca magĩte. Nĩkĩo aretwo drop out kana rĩngĩ ndakĩrĩkĩtie. Korwo athondekerwo TVET na he na korwo agĩtwarwo kũu agathomera skill, mũndũ ũcio na umĩra rĩu nĩekwanjia kuona hĩ mũtũrĩre anga nĩ ũndũ ũngĩ, anga no hote gũthiĩ gwetha kawĩra, you see. Koguo rĩ, no wega nĩ manengerwo mbeca icio, no thirikari ko no yongerera kĩgĩna kĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa World Bank, nĩ ĩkorwo ĩhana ndikĩũĩ kana nĩ grant makĩheagwo kana nĩ gũcoka matingĩcokia tondũ nĩ World Bank. No korwo thirikari ĩna mbeca nyingĩ mũno, mbeca nĩ nyingĩ ciĩkuo, ka ici irehagwo empowerment gũkũ matũra-inĩ rĩ, icio ĩto mbeca na niĩ ndiuga nĩ njũru, no rĩu handũ ha niĩ ũndehere rĩngĩ mboco icio ũrandehera rĩ, ona ti kaba ũgĩcokanĩrĩrie mbeca ũndehere ciothe ũndware thukuru gakothi njĩke kana ũrĩa niĩ njũĩ, ũndeithie ũguo. Koguo rĩ, njuge thirikari nĩ mongerere mbia tondũ nĩ hĩndĩ manjĩrĩria rĩ, neno nĩ njũĩ nĩ pilot nĩ mareka rĩ, kana ona okorwo ti pilot nĩ rĩ, nĩ mongerere mbia tondũ ona hatirĩ na mahinda tũtigĩtie. Thirikari ya yuge twenda kũ empower youth, either tuongerere namba yaya me kũrĩa 70 ĩkinye onokorwo nĩ 140 150, kana tuongerere 50,000 cikinye 100,000. Ũguo nĩguo ũngĩteithia mũndũ ũcio, no 50 no tũgacoka haha. Alright, na rĩu ũngĩũrio hau no uge thirikari nĩ yahingia kĩĩranĩro gĩa kũhũra andũ ethĩ njeki, no ũmĩhũrĩre rũhĩ? No ndĩmĩhũrĩre rũhĩ. Karũheni no ndĩmahũrĩre. No karũheni. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, ndakwĩra nĩ njega mũno ĩgĩteithia, no arĩa marũmbũyania na ũhoro ũyũ macukume andũ aya, matikamatigie oro ũguo, mamacukume, matigathiĩ kũmahũra taxi kũrĩa marathiĩ kũigĩra tũbiacara tũu, macukumane nao, matigĩre andũ aya nĩ merũgamia. At the end of the day nĩ tũkauga empowerment rĩ, nĩ tuonire maciaro mayo. Ĩto ta cia hasũra andũ aingĩ nginya arĩa marĩ na mbeca, andũ aingĩ moire o cia kũrĩa mandathi. Nĩguo gũthiaga. Andũ ona matiateithĩkire nĩcio hihi. Ũngĩhengerwo mbeca onawe ingĩgũtũmĩra ngiri thaa icio utaima na mũbango nayo, ũkwamba kũrĩa mandathi harĩa wambe ũnine ng'aragu ĩrĩa wĩnayo. Ũguo noguo ici mbeca maraheo matarĩ na skills njega, no maremwo gũcihũthĩra. Alright, ngĩũka harĩ we Jesse, tondũ tũkiuma ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura, ndirona amwe a eroreri tu makiuga Gen Z nĩ mateire mwĩhoko na nĩ amu nĩ maragerera maũndũ maingĩ mũno maritũ. Ũngĩ akauga matigathiĩ gĩthurano. Ngona nake Mwaura Muraya wa Olkarau akauga kũrĩa Olkarau matirĩ maroya kura nĩ amu irĩ kũraihu. Ngona mwĩroreri ũngĩ akauga nake aracagũra mũtongoria wake na gũtirĩ wĩra arutaga kuma kũrĩ senator, governor, president, atĩ gũtirĩ wĩra monaga. Nake wa mũico hau ngona akauga o kana gũkĩringana nake arauga o marĩ thutha wa president tondũ nĩ areheire anake kana nĩ amathondekeire mawĩra, na ngakĩona na ciugo ingĩ hau kũrĩ atongoria angĩ. Ũcio wĩgiĩ nyota, mũbango ũcio nĩ mũraũiyũkia kana onaguo no mũraigua nĩ ta mũtego? Wa mbere ndĩ ta mũndũ wĩ ina tertiary level rĩ, nĩ ngwenda njuge mwambe mũririkane qualifications cia eligibility criteria cia Nyota Fund nĩ kuma mĩaka 19 nginya 29, na education level mũtikariganĩrwo nĩ secondary school. So my question is, nĩ sawa ndirarega nĩ gũteithia brothers citũ na sisters citũ iria itarĩ irakĩra gĩkĩro kĩu, but the percentage of the unemployed people in our country, they are graduates. O nao nĩ au? No ko harĩ mũbango ningĩ ũragĩthagathagwo nĩ Ndĩrenda ũndũ wa kũria atĩrĩrĩ, ũrĩkũ na kazi mtaani nĩ twakĩapplyire nginya ũmũthĩ ũyũ, you know, na nĩkĩo ũraigua amwe makiuga atĩrĩrĩ tũtigathurana because we have been always waiting, given hollow promises itarĩ cieka atĩa, itarĩ ciahinga. Kĩrĩ ũndũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ na namba nene ya Gen Zs nĩ arĩa aciari ao mamaingĩrĩte vocational training school, technical schools na nginya universities, na aingĩ nĩ ma-applyire by the way, na nĩ waiguire nginya gũgĩtuĩka namba ĩno ĩrĩgĩstĩte Nyota Fund nĩ arutwo a colleges. Arĩa me gũkũ thĩ rĩ nĩ anini. Why? Because ithuĩ aciari aitũ nĩ meng'ang'anĩte, with all due respect, na nĩ tũmatĩte makendia nginya ndume citũ, no na ithuĩ rĩu gũkũ nĩ ithuĩ mũraigua frustrations twĩ nacio nyingĩ, tondũ wĩrĩgĩrĩire ũkaguna mũciĩ wanyu, now you are going back their home gwĩka hate na he. Nĩkĩo ũrona tũrĩ sidelined. One, twabatie ku challenge the government. Remember the comrades arĩa mama move it on, tondũ gwathiĩ pre-selection wanoneka wĩ in tertiary level, you are out. Njuge atĩrĩrĩ, mũbango ũyũ nĩ mwega, but my question is, majority of arĩa me matana manage gũthiĩ tertiary rĩ, they are our sisters. Maybe nĩagĩire mwana kũrĩa kĩ mũciĩ-inĩ, na mwana ti kĩronda, nyambe njuge ũguo. No kĩũria ningĩ ũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca ici itangĩroirwo muoe mũirĩtu ũcio, mwanake ũcio, mũmũtware cukuru, agacoka e yake ye mwenyewe harĩa? Imagine, no ta ũrĩa, tondũ rĩu rĩ, tũkũiganĩrĩra mawĩra kũ? Twambe tũranie, tũgũthiĩ nĩ kũingata, tũkũingata arĩa marĩ kuo ĩ, nĩguo meke atĩa? Nĩguo mathonge, kana tũgũka tũhũranĩrĩre handũ hamwe? And mũndũ ũyũ ena skill ĩrĩkũ ya kũhingũra wĩra ũcio? Wa mbere, there is a over excitement ya mbeca ici hatarĩ gwĩciria kũrĩ ũkuga ngũita stock ya iratũ, but you don't know the market ya kĩ ya iratũ ũrĩa ĩhana. Ndũĩ thoko ya iratũ ũrĩa ĩhana thaa ici with the economic economy ũrĩa ĩhana. Mi ningĩroririo tũngĩrambire kũ reconsider mbeca ici rĩ, either tũ thirikari ĩngĩroire ĩ involve Gen Zs. Murang'a rĩ, nĩ kũrarĩmwo mũno. Kaĩ matangĩra form, mangĩroire mbeca icio gũkorwo na industry cigana ũna Murang'a, tũkorwo na industrial revolution in Murang'a County. Kiambu nĩ kũrĩmagwo, Kajiado nĩ kũrĩ kĩrĩa maproducaga. Tũngĩragĩra industrial revolution, and from industrial revolution nĩho tũngĩrakorirwo nginya na kĩndũ kĩngĩ, twakũra tũgekora either twĩna technology revolution. Anake amwe nao nĩ marendia indo ici online. Tũngĩra create opportunities nyingĩ mũno, na no tũngĩracokire tũngĩrarorire ũndũ gũgwĩtwo agricultural revolution. Give young people reke kamũgũnda nĩ kanini, no mangĩ na farm products kĩrĩa makũria magatwara iganda-inĩ. Let no turenda ku-entice because it might be a political way ĩno ya kwenda we wamũkĩra. Tutiwe criteria ĩrĩkũ, tondũ endia kũrĩa kũrarĩ na a lot of struggle, aingĩ marathire but they have not been selected. Tutiwe nĩ criteria ĩrĩkũ mararora. Tũngĩrakorirwo tũngĩratapire ũkĩa kuma harĩa roots-inĩ, no rĩu tũhana twathinga hanini, no thutha for after some time tũgũcoka o irima rĩrĩa rĩmwe tu. Alright, na tondũ president ararĩria maũndũ macio nĩ njũĩ tũkũigua hihi nake rĩciria rĩu rĩaumire hana nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ maragathĩka nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa kĩgĩna kĩu nĩ gĩakinyanĩra. No gwa thaa ici tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Francis Madi, nĩgetha nake atũhe uge wa aikari a gĩcũa-inĩ. Thank you muno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombasa, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gĩcigo gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Fontanella, barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ Mombatha. Reke tũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a gũkũ, nĩgetha matwĩre hihi uge wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura, na hihi nĩ marona kana mbeũ njĩthĩ mangĩheo kamweke no makorwo makĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria. Ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩtong'a wa Maina. Na gũkũ Mombatha ũrĩa tuonete nĩ njerangĩte IEBC, ndiramenya kana kũu the other counties nĩguo kũhana. Gũtirĩ na any mobilization ya wandĩkithia wa kura like the previous registration ya ekakire gĩthurano kĩa last time. Nĩ gwakoragwo ta harĩa poster, ũkona hena mũndũ ũrakametha hau nĩ arandĩkithia andũ harĩa kũrĩa Coast General, mathukuru-inĩ, yani the public places nĩ makoragwo maigĩte strategic place na gũgakorwo gũkĩenderea. Ona ta haha Cathedral, ona thaa ici the opposite side ũngĩrora Cathedral, that is the entry point ya andũ ya public. Last time nĩ gwakoragwo, no kũ gũtirĩ unless you go ũthiĩ harĩa mũndũ aikagĩria kũrĩa kũrĩa thĩinĩ, na hĩndĩ ĩyo nokuo matingĩhota gũkinyĩra andũ aingĩ. Na nĩ mwĩ wega IEBC, o ta ũrĩa mũnene wao araigire, mara target Gen Z, na Gen Z ona andũ aingĩ matirĩ maikia kura, nĩkĩo kura kũrĩa cikagĩrio noguo mangĩiga. I can no ndĩma request maige in a strategic places, entry points ya public, ũrĩa mekaga last time, harĩa andũ marahĩtũkĩra kwa aingĩ, magataimu andũ makiuma wĩra kana magĩthiĩ ranji, harĩa andũ mageraga kwa aingĩ na ma stage, makaiga kametha hau makaregister, nĩ megũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka. Ha marĩtwa njĩtagwo Henry Ngũgĩ wa Wanyoike. Election ĩkoragwo ĩ process, na process ya mbere nĩ kwandĩkithia andũ kura. Na gũtuĩka atĩ mũndũ arĩhotaga kuma kona tuge ta rĩu ta gwitũ Changamwe, mũndũ wĩ kũrĩa hakuhĩ Jomvu, kũrĩa Ndungaunuse, arabatara ume kũu oke kwĩyandĩkithia haha baya haha Changamwe, ĩgakora Gen Z matingĩhota tondũ matirĩ na ũhoti ũcio. Koguo IEBC ĩngĩkorwo ĩna ma atĩ nĩ ĩrenda yoithie kura, nĩ ĩke ũrĩa twanona mĩaka ĩyo ĩngĩ, icigo Gen Z mabuatwo kũrĩa marĩ na kura cioithio kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha ũikia wa kura nĩ kwĩyamuria thirikari ĩrĩa ĩgũka gũkinyanĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ gũgakinyanĩra andũ nĩ magaikia kura na mecagũre mũto atongoria arĩa mekwĩyendera. Mbĩtagwa Kinyua Kĩgoro, Albert Kinyua Kĩgoro, Secretary General wa Gema Mombatha. Ũrĩa nĩngĩenda kuga nĩ one thing, gũkorwa kura itirocwo na wĩngĩ wa kura nĩ gũkorwa nĩ tũranindi kĩndũ gĩtagwa civic education, na tũtingĩambĩrĩria gwocithia andũ kura tũtambĩte kũmathomithia umuhimu wa kura ĩno nĩ ũrĩkũ. Koguo kĩndũ kĩa bata thirikari angĩkorwo nĩ ĩrenda andũ moce kura, nĩ ĩthomithie andũ gĩtũmi gĩa gwoca kura, na ĩtware kura icio kũrĩa andũ marĩ, kũrĩa mekarĩte. Tondũ ndũngĩra mũndũ ta rĩu gũtirĩ na mbeca, economy ĩ thĩ kabisa, we are shrinking down. Rĩu mũndũ agakanda kuma, for example, mũndũ aume Likoni athiĩte gwoca kura na ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo what is more important nĩ andũ acio matwarĩrwe kura cio barĩa marĩ, nĩ kana guo tũkande wĩngĩ wa kura, nĩguo tũkande the target ĩrĩa IEBC mara target makande gwa chiefs. Thank you mũno. Ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ, magĩtwĩra uge wao igũrũ rĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura, na kana hihi mbeũ njĩthĩ mangĩheo kamweke no makorwo magĩtũhe mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria. Ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ngatho cia mwanya mũno makĩria Francis Mandi na aikari acio a mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ uge wao. Na thomio ndũmĩrĩri igĩrĩ nĩgetha tũikĩrie. Harĩ mũndũ ũrauga etagwo Casti Morin, ndiĩ kana ndathoma rĩtwa rĩu wega, na arauga aumĩte kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi, na akauga we ndoete kura na maũndũ maya ma nyota na aramaiguĩra redio-inĩ na TV-inĩ. Na Tharaka Nithi nĩ mũciĩ kwa mũnini wa President Kithure Kindiki. Na ũngĩ akauga mbeũ njĩthĩ thĩna wao nĩ ũmwe, nĩ ũgũta o kumĩra moe kura nĩgetha gĩthurano gĩakinya meke wendi wao, ti ũndũ wa kũmarema. Ũcio no uge wa amwe aeroreri arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrora. Twambe tũikĩrie, tũrathiĩ kũraya nĩtũracokereria. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV, njĩtagwo Catherine Kĩboi kana Lea wa Ithagariene, na Inooro is officially 10 years old, na tũgakena mũno nĩwe mwĩroreri nĩ gũtũra ũnyitanĩrĩire na ithuĩ, tũgathoma hamwe, tũgakena hamwe, na tũkauga Ngai amũrathime na mũtũre mũtũnyitĩrĩire, na kuma haha mambo ni sawa. So happy birthday Inooro at 10. Nikinyaburo ciana kwinyi itarĩ. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndirĩ mũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Maria tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Minista wa gĩthomo kuga andũ 22 nĩo maikĩtio ngono makĩgeria gũthoga igeranio. Aikari a Kĩhoto gũcina ngari igĩrĩ hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio mwena ũcio. Gavana wa Kiambu kũmenereria ũmomori wa irathi cia natharĩ Mang'u. Na ikaria maragwa gũtetio nĩ wagi wa maĩ ma kũrĩma. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Dumberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Ndirenda premium ĩno, ndirenda premium ĩrĩa original. Waneno premium ĩ sawa. Kora mwana kĩgege, ndirenda premium original. Ndienda premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confuse. Nilitaka Premium Original na ni ya Kavagara. Shush, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Akorwo nduri na Premium ile original na ni ya Kavagara. Njokeria mbeca ciakwa. Ndina Premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye Premium ile original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kemaherithio, huh? Kwa njira ndĩraiguire gũtahĩka ndamona TV-inĩ makĩkana igoti-inĩ maũndũ mothe. Kush, koguo mũthiaga behind my back mũkaria na nĩ tiguo? Oh, nĩ ũrariganĩirwo, you have forgotten who I am. Yeah? Nĩguo Kush? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, nĩ twacokereria o rĩngĩ. Rĩu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũico kuma wĩyandĩkithia wa kura na twahutĩrĩria maũndũ megiĩ nyota na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũtũhingĩra ũhoro ũcio wa nyota nĩ ya mwĩroreri ũrĩ haha ũrauga gĩtonga mbeca icio itikũmateithia ona maiga wĩra nĩ amu gũtirĩ na agũri, kauga raia matirĩ na mbeca cia kũgũra indo iria anake na airĩtu arĩa makũheo mbeca icio makũiga. Tũgũkĩona ũrĩa maũndũ magũkĩgariũra no ngĩũka hihi harĩ we mwecirua. Yes. Harĩ kaũndũ mũndũ wetirwo Jesse ahutĩrĩirie harĩa tũkĩanjĩrĩria. Auga atĩ atongoria arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, namba nene ya atongoria arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ aingĩ mamaheire ciĩranĩro. Yes. Matahingagia. Rĩu ĩ nĩ ma ciĩranĩro Jesse nĩ merirwo matiahingĩirio. Nĩ merirwo mbia nĩ gũthiĩ mũhuko, nĩ merirwo nĩ atongoria bara nĩ gũkwagĩra, nĩ merirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno. Mau mothe matihingĩte. No angĩkorwo matihingĩte, o nĩ ihinda rĩao nao kwanja kwiyũrĩria na ti kwiyũrĩria na maũndũ maingĩ nĩ oya kura oya kura thiĩ arute akorwo nĩ MC ũrĩa wĩkĩte ũru amweherie, mũmbunge ũrĩa wĩkĩte ũru amweherie, ũguo na ekĩre ũrĩa arenda. Failure to that megũtũra maugaga atĩa? Maugaga ũguo. Tũrĩ hau rĩu. Yes. Nĩho nao marauga atĩrĩrĩ, inyuĩ atongoria a mĩaka ya tene rĩ, yes, mwehere O moke mathane nyamu kũringana nao mena kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Hihi gũkorwo ũrĩ mwĩthĩ nĩ gĩkĩro kĩa nĩ kuga wĩna ũtongoria mwega? Tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndarĩ mũtongoria 2002 nginya 2013. Kuma 2002 nginya 2013 ndakire secondary igĩrĩ ndĩ Kanjũra, two secondary school, ngĩcoka ngĩcenjia Aslam ĩgĩtuĩka nested nginya ũmũthĩ. Na ngĩcoka rĩu ngĩona nĩ wega thiĩ gĩkĩro kĩa ndĩrakũrũgama mbunge 2013 na 2017, ngĩoya mũndũ mũnini nĩgetha anyitĩrĩre, no ũrĩa performance yake rĩ nĩ tofauti na ũrĩa ndeĩraga. Performance ũtongoria wothe nĩ ũkoragwo wĩ meciria-inĩ, ti rika atĩ mũndũ mũnini na nĩ maono marĩa wĩnamo, vision ĩrĩa wĩnayo, ũrenda gwĩka atĩa, na experience ĩrĩa wĩnayo. Apart from all that, wĩna vision ĩrĩkũ? Ũngĩkorwo ũtarĩ na vision, ndũngĩthiĩ handũ. No kinya wĩyũrie atĩrĩ, I want to change this area from it, from where it is to where I want it to be. No kinya ũkorwo na kĩonekia mĩaka 10 ĩroka rĩ, ũrenda area yaku yakwa ĩhana atĩa? Mĩaka 15 ĩ nĩ ũkahota ka? Okay, nĩgetha ũkinye mĩaka 10, no kinya wĩke projection ya mĩaka 5. Projection ĩno ya mĩaka 5, ona mĩciĩ ĩcenjagia ũguo. Ũtarĩ na projection meciria maku atĩ wenda ume A, class A, ũthiĩ class B, class C, ndũngĩka atĩ. No ũngiuga atĩ ũrenda gũcenjia, we ũrenda gũcenjia tarĩu ambunge twĩna waingĩ youth, most of the young boys, most of the young MPs nĩ anini, no kwĩna a very good number, a very good number matekĩte atĩa kana atĩa, na kũrĩa marĩ rĩ nĩ kĩrĩro kũrĩ tondũ waki o maingĩ no nini na nĩ mekũhota nginya kũrĩa ciaku. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, either nĩ mũtongoria nĩ mũnini, either nĩ mũkũrũ, either hana atĩa na ndarĩ na kĩoneki, nĩehere. That's what I can say. Angĩkorwo ndarĩ na ũndũ ekĩte, nĩehere. Akorwo ndarĩ na maono, nĩehere. Mũtongoria aretagwo mũtongoria gũtuĩka tu atĩ nĩ mũmbunge, nĩ gavana, nĩ nĩ ciĩko cionanagia, ti ũndũ ũngĩ, nĩ ciĩko cionanagia. Alright, kaũndũ ndakururĩra hau auga atĩ ũtongoria ti rika, nĩ meciria na cioneki iria wĩ nacio. Kau nĩ ngwenda Gen Z makururĩre na karamu gatune. Ngĩũka harĩ we mũhecimiwa, kura ici cia Gen Z kuma rĩrĩa twanjĩrĩrie ndereti-inĩ nĩ tuona nĩ kura nyingĩ ũngĩtara iria milioni 8 ona ngĩciĩte 7 nĩcio ciakĩrĩ cia andũ anini, na ici maũkĩyandĩkithia ĩkorwo nĩ maũkĩyandĩkithia nĩ ikũhinga hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa kura ciothe. Na nĩkĩo hihi ndĩrona atongoria amwe magĩkũya rwĩmbo rwa Gen Z, tũkona nginya magĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ rika rĩa Gen Z. Hihi andũ aya a Gen Z nĩ wega makorwo mena mũtongoria wao wa gĩkĩro kĩao kĩa Gen Z, kana manyite arĩa marĩ kuo guoko kana mbaru makĩria mbĩtĩka-inĩ ya thingira wa iregi? Thank you. Ndona nĩ twarũga mwena ũngĩ rĩu wa siasa ũrĩa ciragĩthiĩ cia Kenya. No before tũthiĩte hau, nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa woyani wa kura, hĩndĩ ĩyo twathiĩ break ndarora thimũ haha na nderwo timu ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩoithagia, nĩ ngũkwĩra hena timu ĩrathiĩ na officials a IEBC, na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ marathiĩ Kandara harĩa Kĩranga Shopping Center. Ndĩme congratulate timu ĩyo tondũ nĩ ĩthiĩte na nĩ ĩroria ayuthi othe arĩa me harĩa Kandara Technical maumĩre hau buroti nĩgetha makorwo makĩyandĩkithia. Na nĩ mwĩto mwega ũcio matongoretio nĩ Mike Steve, na njamba ĩyo nĩ ngoretwo ngĩmĩarĩria mũno, nĩ njĩra ndĩmĩmentaga, koguo nĩ ndĩrona nĩ ĩrathiĩ wega. Na ndĩronire nĩ arathurirwo coordinator wa kĩama kĩa DCP eta youth coordinator wa Murang'a. Koguo congratulations Mike Steve, na ũkinyĩre hau. Rĩu ndĩrakenio nĩ Gen Z ĩgĩthiĩ wega. Tuge Gen Z, kĩũria kĩu wanjũria, wanjĩra kana nĩ megũbatara mũtongoria wao kana meterere magĩcagũrĩrwo, tondũ nĩma angĩkorwo nĩ ihinda rĩao kwanjĩrĩria MCA nginya mũtongoria wa bũrũri, magĩrĩirwo mahatithie andũ ao kũu. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Niĩ rĩrĩa ndekaga siasa campaign nĩ ndaiguaga hii serikali ni ya wana bodaboda na mama mboga. Kiugo kĩu tu kĩanjũkĩragia o mũthenya, ngamenya waiga mũndũ wa nduthi na niĩ ndĩ nayo haha nĩyo ndokĩra nayo nigetha ngorwo thirikari-inĩ ĩyo ngwĩka atĩa ndĩ ta mũndũ wa nduthi wa kawaida, tiga atĩ ndĩ ta mũtongoria ngwĩka atĩa. Rĩu nĩguo ndathiaga ngera andũ a nduthi, ona mũgĩtinda mũkĩrwo thirikari nĩ yanyu, mũtarĩ na mũndũ ũramũrũgamĩrĩra harĩa, hii serikali si yenu. Tondũ nĩkĩ gĩtũmi? Ta rĩu niĩ ndathiĩ bunge Nĩ hotaga gũtetera andũ a nduthi na nĩ njũkaga haha ngakwĩra ũrĩa tũkĩmateithĩtie ta Mũrang'a, na no ndĩkĩmabaitagĩra magĩteithĩke na thirikari ĩyo tondũ no yao, ona tiga thirikari ĩtakĩrĩ yahingia maũndũ marĩa magĩtwĩrĩire. Ona aya Gen Z ngũmerera o haha ndĩmere, ona inyuĩ hagĩkai andũ anyu kũu, nĩgetha andũ acio nĩo marĩikagia mateta, mũgambo ũrĩa wanyu ũtarakinya nĩo marĩmũkinyagĩria kũrĩa, tondũ mwauga atĩ nĩ yanyu mũcoke mũthurĩrwo atongoria mũtakahota gũkinyĩra. Harĩ ona hinya mũngĩkahutia kũhutia karũrigi nĩ mũgũikaranga, no hena mũndũ wanyu tau nĩ thiaga ngahota gũikara na andũ a nduthi tũkaria mĩario ya kawaida ũrĩa twaragia, no hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ rĩngĩ ũtoĩ ũhoro wa nduthi matingĩigua ruga ĩrĩa mararia. Meaning andũ aya Gen Z nĩgetha makorwo makĩiguo mũgambo wao na mateta marĩa makoretwo magĩtũma nginya maandamane, no nginya makorwo magĩthinga andũ ao kũndũ kũrĩkũ. Koguo methe andũ arĩa maroneka mena ũigĩrĩrĩki mwega, na nĩ twerwo nĩ mũthuri wĩ haha mheshimiwa wĩna experience njega nginya ya ũtongoria, atwĩra no ona no mwĩkĩre acio ethĩ nĩ ũndũ wa kwaga hihi experience na kĩoneki, cithue ndongoria. Koguo nao no nginya makorwo me very careful na mũtongoria ũrĩa mararora, marore ena ũigĩrĩrĩki mwega, marore mũtongoria ũcio nĩ egũtũthikĩrĩria, mũtongoria ũcio nĩ athukĩirwo akoneka kana no ahote ũtongoria, to gũthiĩ mathure atĩ tondũ nĩ Gen Z, tondũ nĩ umĩra na kuoro ũguo. Aca, no nginya marore nĩ akoretwo athukĩirwo ũtongoria wake, nĩ akoretwo athũrimĩtwo wega akoneka nĩ mũtongoria. Ta rĩu Gen Z ta ũyũ, we ona no nyende, we ona ũkwenda ũrũgame we, we nĩ ũraiguĩka nĩ wĩna information njega mũno. We ta rĩu we no njĩre acio aku kwanyu makũrore wega na ritho rĩa tha, tondũ wĩ mũndũ ũroka kũmatetera nginya kũndũ ta gũkũ. So koguo no ndĩmere ona harĩa igũrũ, tondũ rĩu thaa ici ũguo kũrĩ nĩ ndĩrona arĩa makuhĩrĩirie rĩu gũtindĩkana na mũnene wa bũrũri nĩ Kalonzo Musyoka, Matiang'i arĩa maragwetwo. No ndetha mũ Gen Z, ndirĩ ndĩrona mũ Gen Z ũrahĩmbĩrio, tondũ acio othe ti Gen Z. Alright. Rĩu nĩ ũndũ wa marika rĩ, ũngĩrora Kibaki aingĩra 2002, the first 2 months nĩaugĩte gĩthomo gĩothe gĩkorwo kĩ free, free secondary school, free primary school. Nĩ mwaka wa mbere, within the first 5 years nĩarehete Thika highway. Agĩthiĩ second, from 2008 nginya 2013, nginya 2013 rĩ nĩguo arehire ĩno yetagwo what something technology ĩno ya Machakos. Indo iria ciothe arehire rĩ, ona ũmũthĩ na nĩwe wokĩra Vision 2030 arĩ mũthuri, nĩ gũkĩte andũ imwana, gũkĩte Uhuru nĩ mũndũ mũnini na Ruto. You can't compare, tondũ waki ũrĩa okire ena maono, atongoria na maono, ndatongoria na kĩ na ciĩga na ndũkariganĩrwo agĩũka agĩcagũrwo nginya arĩ wheelchair-inĩ. No e wheelchair-inĩ rĩ, nĩahota kuona Thika highway nĩrendekana ciana ithome ciothe, nĩgetha ndeka nĩgetha 2025 hĩrĩ tũrĩ nĩgũkaga na imwana igetwo Gen Z nĩikahota kwĩũrĩ, tondũ nĩigakorwo cihetwo gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere. No rĩu ũrĩa ndagĩka ici handũ gĩthomo kĩu kĩa mbere rĩ, kuma ũrĩa ũrarĩ ho no wĩho nĩ andũ anini, ndũgĩkompea na ũrĩa okire ena maono. Ũtongoria nĩ maono na kĩ ũkuĩte bũrũri waku atĩa. Ũngĩthiĩ Europe, ũrathiĩ ũgakora Europe barabara, nĩ ndĩrarĩ kuo the other day, ũrathiĩ Europe ũgakora bara, ũrakora highway igũrũ, no na thĩ rĩ nĩkuo kwĩna mago down, thĩ nĩkuo kwĩna matuka, no igũrũ nĩkĩ nĩ highway. Nduka icio irakomborithio nĩ thirikari ciao nĩgetha andũ mahote gwĩka atĩa gũkĩra. Ũrathiĩ ũgakora kũngĩ igũrũ rĩ nĩ highway, no thĩ rĩ nĩkuo baithikiri ithondekagĩrwo. I tell you, nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ ũkĩringithania ta thĩ na igũrũ, tondũ wa kĩ most of our leaders matirora handũ hangĩ, maroga atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ 5 years or 10 years, after 10 years will I be called a trillionaire? Not even a billion, a trillionaire. Rĩu me njĩra-inĩ ĩyo ĩ, ũtonga wothe wa bũrũri ũkaragana, tondũ wa kĩ aroya ciringi ĩmwe, andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie rĩ makoya igana, ndagĩka mũico ũgathiĩ atĩa bũrũri wothe ũkagĩa na ng'aragu. No kũrĩa ũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ? We want leaders with a vision. Alright. Hihi Jesse tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ namo mathaa maitũ marathiĩ ũguo mathirĩte, hihi inyuĩ mwĩta Gen Z, kaũndũ kau mũhecimiwa akorwo akĩgweta, mwĩna andũ mũramũrĩka? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, defend why ithuĩ Gen Z tũrakiumĩra, nĩ no nginya tũkĩ defend ũtongoria witũ. Wa mbere Kenya ĩno itũ tũtũraga tũnĩmagwo, we are third world country, ona kũngĩrĩ na fifth na sixth tũngĩtũraga ho. Reason being, Most of the collapsed industry institutions, banks, amwe ao nĩ arĩa twĩkĩrĩte ũtongoria-inĩ. Mabengi manaborwo, andũ aya noyo tũhete kura. Na reke njuge, aingĩ ao nĩ arĩa maikaikĩtie matukũ. Koguo rĩ, ithuĩ tukona gũkoretwo gũgĩthuranwo o andũ arĩa na kwĩragwo gĩkũyũ-inĩ, inyuĩ rĩrĩa nenda mbakĩrĩ tiga gwĩka atĩa kũmia mũndũ wa national corruption harĩa kũrĩa kambuni ĩrĩa aharaganirie, ona twamũnengera ũtongoria nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ agũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa kũborana. Nĩ tuonete ũguo. Kerĩ, ithuĩ kĩrĩa kĩratũma twĩiyũkie nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ithuĩ minimal cases twĩ nacio cia scandals cia corruption as Gen Zs, ithuĩ gũtakĩrĩ mawĩra twandĩkĩtwo tũgabora. So we are believing in ourselves that ithuĩ tũtina any cases cia kĩ na kĩrĩa ithuĩ tũreka rĩ, ithuĩ nĩ ruo twĩ na ruo. First of all, we are the generation ĩrĩa tũgereire wa mbere nĩ ithuĩ gũkũ nja tũrateithania sisi wenyewe kwa wenyewe, tukamba tukarora atĩrĩrĩ, tũtũrĩte tũkoretwo ithuĩ twĩ kamũgogo ga kũringia andũ aya mũkĩra ũrĩa ũngĩ, makinya harĩa magatwehereria. Look at the politics iria tũkoragwo nacio. Gen Zs kana youth nĩo mahũthĩkaga marĩ hecklers gwitũ. Ũkona nĩ magũrĩrwo njohi, mũhecimu ainwo ainwo ainwo, akamerĩra inyuĩ ndikamũtiganĩria, bara ndĩmũheaga mawĩra. Ũkona gĩtinga nĩ gĩoka kĩaragania bara handũ ha Gen Z yaragania na iciko. So ũkona, why can't we as handũ ha gũtũra tũringagia andũ kamũgogo rĩ, ĩ na ithuĩ kaĩ tũtangĩringio ona ithuĩ kamũgogo kau, tuoyane sisi wenyewe kwa wenyewe? Harĩ nake mũndũ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, wauga mũtirĩ na ciĩko nyingĩ cia ungumania tondũ mũtirĩ thirikari-inĩ. Ĩ kũngĩkinyanĩria nĩ mwaingĩra thirikari-inĩ ĩyo rĩ, nĩ guarantee ĩrĩkũ mũngĩhe mũingĩ atĩ ithuĩ twaingĩra thirikari-inĩ, ona tuona mbeca nĩcio ici cia bara, tũtingĩcihutia? Kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩtonga, with the look of the Gen Zs, ngwĩciria nĩ mũrona tũraruta mbeca citũ tũteithie, not even ti gweterera tũmũhothithie inyuĩ akũrĩ atongoria. As we are, our mindset, na nĩkĩo muonie tũmĩri as it is change, ithuĩ it's like a revolution na liberation ya gũkũra bũrũri witũ. Na ndaigua mheshimiwa uga atĩ kuna atongoria anini mena matarĩ mahingia. Wa mbere rĩ, gũtirĩ ngoni ya waru yagaga kĩ gĩthũku, no o hau rĩ, kũrĩ waru imwe tũngĩoya tuonanie ciĩkĩ njega, na no tuonanie na Murang'a kĩharu twĩna mũtongoria. So why can't we have andũ nĩ matige kũrora ũru, onokorwo ũru nĩguo ũtambaga mũno gũkĩra wega. Andũ nĩ maroreka wega kamwe na katongoria amwe Gen Z, na ithuĩ ona ithuĩ enyewe rĩ, twĩyende ta mbeũ njĩthĩ na twĩiyũkie by the na twĩĩtĩkie by the way, kahi rũciũ rwitũ rũgĩthiri tũthomire by the way, na ithuĩ rĩ, certificate citũ nĩ cia gĩthomo gĩa Gĩbakĩ, ti imwe tũrona gũkũ imwe cia kĩrĩa cia Isiri. Okay, all right. Ngatho cia maria mũno makĩria. Ĩyo ya Isiri ndikĩmĩonete na ndikĩmĩa makĩrĩ nacio. Nĩ ngatho mũno makĩria. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho kũrĩ we watwandĩkĩra na rũgagĩcokia ngatho ona kũrĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ĩno ya uge waku, na nginyagia ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njũĩ rĩu nĩ a Kenya nĩ magũkorwo rĩu makĩyumĩria kwĩyandĩkithia na njĩra nene, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ta ici nyingĩ nĩgetha ona aya moya kura nao rĩu tũkĩmarũnge nũ magũthura na nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ kũrora. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga Power Boy, gĩa na mĩaraho mĩega.